Mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũkĩambĩrĩria biacara na ĩgagĩkorwo ĩgĩtherema. Ona mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no tũgũgĩkorwo na ageni na nĩ megũgĩkorwo me studio na nĩ megũgĩkorwo hihi magĩtũmenyithia maũndũ merĩ matatũ, maũndũ matiganĩte nĩ tondũ ikereka rĩa mbere ĩ wega ta wega nĩ ndĩrakĩmenya thaa 11 ĩgũgĩthiĩ wega nginya thinacara. Nĩ tũgũgĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani na Kĩmani nĩ egũgĩkorwo agĩtwĩra ũhoro wa protocol, ũhoro wa events na nyingĩ ũtaaramu wa kũharĩrĩria magongona. Koguo ũgĩkorwo wĩharĩrĩirie na nĩgetha ũgĩkorwo wĩna ũmenyo ũcio na nĩgetha tũgĩkorwo angĩkorwo wĩna kĩoneki kana hihi nĩ wambĩrĩirie no hihi ndũramenya nĩ ha ũkoragwo ũgĩthiĩ mwerekera waku ũkĩgwa hanini, ũgĩkorwo ũthikĩrĩirie na nĩgetha ũmenye mwerekera ũrĩa mwega. Ithaa rĩa kerĩ nĩrĩo kuma thinacara o nginyagia thaa 1 nĩ tũgũkorwo na ageni erĩ. By the way, wega ta wega nĩ tũgũgĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Grace Kariũki na Ndegwa Steve, acio nao nĩ atarani arĩa megũgĩkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa kwĩyohania kana hihi kwĩyohania na maruo wanagerera, na kĩmonimoni tugaga nĩ ũhoro wa trauma bond. Koguo mwĩroreri ũgĩkorwo ũgĩtegete matũ mathaa macio merĩ o ta ũrĩa wakĩigua nĩ tũgũgĩkorwo na maũndũ mega mũno makĩria. Ririkana gũkũ gwa Kameme TV nĩ tũkũrorete na njĩra ya mwanya nĩ tondũ nĩ twendaga kũmenya nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na nĩkĩo mwena wa Facebook na YouTube no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Ta rĩu ũngĩrũga mwena wa YouTube wandĩke Kameme TV ũgũkora ĩmwe kwa ĩmwe. Tabarĩra no ĩragĩthiĩ na mbere nĩ tondũ jamu nĩ thiaga ũguo ĩkanyitana, nĩ ũthiaga ũguo hihi ũgacererwo nĩ harĩa ũkiuma, nĩ ũthiaga ũguo rĩngĩ ndũkuhĩrĩirie TV yaku, ũkoya thimũ yaku kana tablet kana laptop ũgagĩkorwo ũgĩ stream live mwena wa YouTube. Mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, onakuo wandĩka ũguo nĩ ũgũtuona na nĩ ũgũtwamũkĩra wega ta wega. Mĩena yothe nĩ mĩhingũku nginya mwena wa X, mwena wa kũrĩa ũguo Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe wandĩka Kameme TV Kenya ũgagĩkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. Niĩ na niĩ mĩena yakwa yothe wandĩka Wangari wa Njenga nĩ ũkũnyona wega ta wega na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩnjikĩria woni waku kana hihi ndũmĩrĩri yaku, ona ngeithi nĩ ngwĩraga ũgagĩkorwo ũkĩgeithania. Ririkana haha noho ũngĩgerera ngeithi ĩ hatarĩ na marĩhi, ũkageithania kuma Mombatha ngeithi cigakinya Nairobi, ũkageithania kuma Gĩthumo cigakinya ĩ kũndũ ta Machakos kana kũrĩa ũngĩenda kũgeithania arata kana hihi ingĩenda gwĩka getha ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ngorwo he mũgeni mũmenye etagwo atĩa, aumĩte kũ na hihi agĩkoragwo akĩruta wĩra wa mũthemba ũrĩkũ. Ũhoro waku Kĩmani? Karibu sana. Ehe. Tũgakena mũno gũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. February ĩragũtwarithia atĩa? February ndĩambĩtie ũru. Aha. Tũkĩra Ngai nĩ thengio. Oh yes. Tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Oh yes. Agĩtũhe hinya wa kũmatha. Nĩguo nĩguo. Gũkĩramata. Nĩguo nĩguo. Ũguo noguo tũhoyaga. Oh yes. Tũkĩraga tũkahoya tũkĩra Ngai atũhe hinya wa kũmatha. Aha. Na to kũmatha gwika. Nĩguo. Agĩtũhe hinya wa kũramata kĩrĩa twamatha. Ũrĩa kwagĩrĩire. Wow, na nĩ ngatho nĩ gwĩkinyia gũkũ gwitũ. Nĩguo nĩguo. Ihinda rĩrĩ mwĩroreri nĩ arenda gũkũmenya na njĩra ya wandandũku, Nĩguo nĩguo. wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na hihi ũrutagĩra mwena ũrĩkũ? Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, andũ aingĩ manjũĩ ta Kĩmani wa Protocol, na kwĩna angĩ manjũĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Black Inn Shelters Limited. Nĩ macio nĩ marĩtwa kũringana na mawĩra marĩa ndutaga, but rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Paul Kĩmani na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa, Kĩnangobu, kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo na ngakorwo. So rĩu nĩkĩo mũndũ o mũndũ okaga agĩcenjagia marĩtwa kana akĩheagwo marĩtwa kũringana na ũrĩa aragĩthiĩ agĩthũkũma kana arathiĩ akĩrutaga mawĩra matiganĩte. So gwitũ o nginya rĩrĩa ndakinya nĩ kuma nĩ kũmatha ngiũka mũciĩ wa Nairobi. Wow, na nĩ ũhoro mũthaka mũno makĩria nĩ twakĩmenya hihi nĩ Kĩmani na nĩ Kĩmani wa protocol. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa andũ aingĩ moĩ. Currently rĩu nĩrĩo andũ aingĩ moĩ. Ehe. No rĩu hihi ũguo tũgĩthiĩ ngĩthiaga rĩ, Oh yes. ndiakĩrĩ na mangĩkĩte gũkũ thutha-inĩ. Aya, wĩna kana o mwaka rĩtwa rĩ. O mwaka o mwaka. Aya. Na twakio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Aya. Tondũ ndakorwo ngĩkwĩra Wangari, Ĩĩ. Ndiambĩrĩirie na wĩra wa protocol services. Oh yes. Ndambĩrĩirie na mawĩra matiganĩte. Ndambĩrĩirie na wĩra wa wĩtagwo property management. Wow. Rĩngĩ maugaga ũkomborithia wa nyũmba na angĩ metaga agents. Ĩĩ. Of which no tũrutaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Kambuni ĩtagwo Brakim Shelters Limited. All right. Koguo andũ aingĩ manjũĩ Kimani wa Brakim Shelters. Tondũ wĩra ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta. Ĩĩ. O nginya rĩrĩa ndakinyire ngĩona I think kwĩna handũ hena ka-gap thĩinĩ wa event. No nyona rĩrĩa ũthiĩte igongona rĩ, Oh yes. rĩngĩ no wonaga kaũndũ. Biũ. Ũkona rĩu hau rĩ, kana rĩngĩ ona igongona rĩaku ũkarigwo harĩa ĩ, hena kaũndũ gekĩka no ndũrĩhota gũthiĩ gũgathinga. Ĩĩ. Kana irima rĩu gũthinga. Kana ũgathiĩ handũ wĩtĩtwo nĩ mũgeni waku ena igongona ũkona angĩkorwo nyuma na ũhoti nĩkĩ agũteithia gwĩka ũndũ. So nĩ ndathire ngĩona he handũ hena ka-gap, hena ka-gap ũkaigua rĩngĩ mũgeni kana mwene igongona nĩ egwĩrĩte andũ a itũra moke mamũteithie, nĩekwĩrĩte arata ake moke mamũteithie, angĩ marega gũka. Ĩĩ. Kana angĩ moka maruta wĩra mũru. Rĩu wathiĩ igongona-inĩ ũgakora mũcere mũcurani. We ndakwĩra. Ũgacoka ũgakora cabaci nyũmũ gũkĩra mũtũrĩre. Cihana mburaki. Kana hihi Ĩĩ. ũgakora rĩngĩ andũ marathambio na maĩ mahehu. Ndakwĩra. Kana mararĩa irio hehu. Kana mararĩa rĩngĩ, yani ũgakora rĩngĩ nĩ mũrata wĩtire. Oh yes. No tondũ ti kũrĩhwo ekũrĩhagwo rĩ, Ĩĩ. oka aruta wĩra mũru. Mm. Na rĩngĩ kana rĩngĩ ona rĩngĩ ndanaruta wĩra mũru akĩendaga, Nĩguo. nĩ according to the little knowledge ĩrĩa Ũrĩa, enayo. Moka makũrutĩra wĩra mũru, Yes. ageni aku moka marĩa irio hehu, Ĩĩ. moka marĩa mũcere mũcuru, marĩa cabaci nyũmũ, meka marĩa mangĩ matagĩrĩire thĩinĩ wa igongona. Nĩguo. No kana rĩngĩ wakora irio itinaigana kwĩna mo mahingire na kũu thutha. By the way. Mainũka nacio. Maũndũ Na ageni matinaigana. So ũgakorwo ũkĩũhĩgaga tũmaũndũ tũingĩ thĩinĩ wa igongona, Ĩĩ. na ũkona haha hena ka gap. Mm. Na kangĩthondekwo rĩ, No kwagĩrĩre. tũthakarĩrie mũndũ igongona rĩake, na ageni ake mainũke marĩ akenu, Oh, yes. onake atigwo arĩ mũkenu atĩ ageni ake matina complain. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, mwĩroreri ngakĩhoka nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria na nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya wega ta wega atĩ ona Kĩmani nĩ agĩtwĩra harĩa akĩambĩrĩirie na nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũyũ wa agent mũno makĩria ũhoro wa andũ gũkĩhingĩrwo nyũmba, andũ arĩa maregaga kũrĩha nyũmba, ũrĩa gũgĩthiaga mĩena ĩyo ya gwĩkorwo andũ makĩrĩha nyũmba. Agĩtwĩre karũgendo kau gakĩhanaga atĩa nĩgetha agĩtũmenyithie ona nĩgetha akĩũre mwena ũcio agĩũke ũĩ no nginya hakorwo harĩ na kaũndũ. Ririkana no ũtũhe woni waku, no ũgĩkorwo hihi ũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩũria kĩũria ona kana ũmũgeithie angĩkorwo nĩ ũmũĩ, mwĩre nĩ ũramuona TV-inĩ, na no ũgerere namba ya WhatsApp ya gũkũ gwa Kameme TV, na nyingĩ ona mwena wa Facebook he handũ ũngĩtuona wega ĩmwe kwa ĩmwe hau waikia ndũmĩrĩri nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩona, ona mwena wa YouTube ona mĩena yakwa yothe nĩkuo ũngĩandĩka Wangari wa Njenga. Rĩu rĩ, niĩ wagweta ũhoro wa agent ndamba gũ smile nĩ tondũ na we ũrĩa kwĩ maũndũ maingĩ Kĩmani. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩ wakĩmenya ta rĩu nĩ mũico wa mweri thaa ici ũmũthĩ nĩ tarĩki inya. Ũmũthĩ tarĩki inya. Na nĩ ũkoraga kũndũ kũingĩ kũheanĩtwo notice. Atĩ by rũciũ mweri ithano waga gũkorwo ũrĩhĩte. Nĩguo ma. Tũgaka tũhĩtũke na indo ciaku cia nyũmba. Oh yes. Rĩu ta tũhe rũgano rũu na wambĩrĩirie atĩa mwena ũcio wa agent. It is true. Na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩ understand tũgĩthiaga na mbere. Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari, Oh, to touch yes. a bit of property management. Kiugo agent na nĩkĩo ũigua ningĩ kũra niĩ ndĩ property manager, tondũ kiugo agent nĩ gĩathũkirio nĩ andũ aingĩ mũno. Kĩo. Ũigua ona mũndũ agĩthiĩ gwetha nyũmba akauga na gũkũ ti kwa agent, tondũ ndangĩenda kũigua ona atũngane na agent handũ. Tondũ kwĩna andũ angĩ makoragwo me so harsh, me clueless. Yani ũrakora mũndũ ũcio ndarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake na ndarenda gwĩka mathabu ma mũndũ ũrĩa ũraikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Yes. Nĩkĩo rĩu tũkire tũgĩcenjia kiugo. Yes, no agent ũrĩa no tũreita property managers, tondũ twĩ hau kũramata ũtonga wa mwene nyũmba ĩyo. No na at the same time tũgakorwo twĩ ta wakiri wa mũikari thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ithuĩ twĩ ta agent nĩtũtetagĩra nginya tenants kũrĩ landlord. Tũgaikaria thĩ landlord tũkamwĩra atĩrĩ, as much as nĩũrenda tũkũrorere nyũmba ĩno yaku, andũ aya nĩo maranindi kũrorerwo. Wow. Mũndũ ũcio ndũngĩthiĩ mweri ithano kũmũrĩha rent na mweri mũgima ndakoretwo na maĩ. By the way. Ndũngĩmũrathiĩ akarĩhe rent Thitima na gũtirĩ. gũtikoretwo thitima. Ehe. Na rĩngĩ mũndũ ũcio arutagĩra wĩra nyũmba na nĩ arabatara gwĩka atĩa? Ĩĩ, gũkorwo Rĩngĩ na gwĩ kũrĩa thitima. gũkoragwo na wifi gũtirĩ. Yeah. All the amenities iria cibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ, by the moment ũrathiĩ mũrango-inĩ na mweri 5 rĩ, amba make sure tenant ũcio nĩ aikarĩte wega. Ona ũgĩthiĩ kũmũria mbia rĩ, ndarĩ na excuse. No akũrie maũndũ make tofauti tondũ nĩ ũmũhete kĩrĩa gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ti tũmwetize akĩingĩra, ũmwĩre kila kĩndũ gĩ sawa, thutha wa wiki 1 rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩroneka, kana kĩndũ gĩathũka nyũmba, agatake one month angĩgathondekerwo. So tenant ndagetigĩre, tondũ ona ithuĩ rĩ, nĩ tũtethagĩra tenant kwĩ landlord, tũkamwĩra rĩu rĩ, as much as nĩrenda tũgetie mbia, amba ũcugurĩkĩre haha, kana ithuĩ tũgĩcugurikĩre tenant, we ũgatũbanga baadaye to make sure mũndũ ũcio nĩaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And again, njĩraga tenants nĩ ũrĩ right ciaku thĩinĩ wa gũikara nyũmba ĩyo, tondũ ti kũheo hetwo. Haha nĩ ndamenya agent aingĩ Nĩkũrĩhĩra. Matikũnyenda, no kaba kũmera ma. Twĩre. Tenant ũcio ena right, tondũ nĩ kũrĩ nginya na igoti rĩtagwo rent of court, court of Rent Tribunal. Koguo rĩ, ndũngĩũka ũmũthĩ, rũciũ ngwĩre atĩ ndakuongerera rent. Na tondũ andũ aingĩ matiũĩ mawatho rĩ, mokaga makagũthwo kĩrũa. Makerwo Ũkorwo kĩũndũ. ũmũthĩ mweri 25, ũbatiĩ kũrĩha rent mweri 5 na twakuongerera 5,000. Oh my Mũndũ ũcio no goodness. expect arute kũ? So nĩ need kũmũhe notice. Ha, mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ akoretwo akĩkũrĩha wega, no tondũ nĩwona mũndũ ũngĩ ũrenda gũkũrĩha nyũmba ĩyo goro hanini rĩ, ũgoka ũkamwĩra ndĩrakwĩra next month ũthame. So mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũhe grace period between 30 days to 90 days. Otherwise ndũbatiĩ kũmũhe rest, kĩrĩa, period kana notice ya less than 30 days. Ũbatiĩ kũmũhe written notice ya 30, between 30 days to 90 days, nĩguo nake akorwo eharĩria etha nyũmba ĩngĩ. Na ti kuga atĩ nawe tenant ndũbatiĩ gũkĩrĩha within those 90 days, wathiĩ na mbere na kũrĩha rent, no nĩ waheo notice enough ya gwĩka atĩa? Ya gwĩbanga. Onawe rent, onawe tenant, ũngĩthiĩ rĩngĩ hihi nĩ waigua nĩ wanogio nĩ nyũmba ĩyo ũraikara na nĩ ũrenda gũthama, he landlord notice enough between 30 days to 90 days, ũmwĩre nĩ ngũthama next month, nĩguo kĩharĩrie deposit yakwa, wĩke atĩa, ũnjokerie. And again, handũ hangĩ hatũmaga tenant metigĩre mũno ũhoro wa agents nĩ angĩ mamatunyaga nginya deposit. Ĩĩ, kwanja ũhoro ũcio rĩu wa deposit nĩho Ũgakora rĩngĩ ũkaga. warĩhĩte deposit ya ngiri 20, ya ngiri 30, ũkahenio anga kũrathondekirwo nyũmba ĩrahũthĩrire, na weka mathabu nyũmba ĩyo ndĩrĩ yakorwo na kĩndũ ta kĩu, Very ũgakora true. deposit yaku ndĩnacokio. Ithuĩ twĩ ta Brakim Shelters Limited, rĩrĩa ũroka kũingĩra nyũmba, ũkĩhire kĩndũ gĩtagwo tenancy agreement, hau thutha nĩ tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo inspection form, na ndũngĩũka kũingĩria gĩtĩ gĩaku kana okorwo nĩ nyũmba ya biacara kwambi kwĩhũrĩra kamũcumarĩ tũtarĩ tũreka tũrathiĩ through nawe through the inspection form ya kũrora is the door working, floor ĩ sawa, roof ĩ sawa, rũthingo rwĩ sawa, cioro ciothe nĩ ira flash, kila kĩndũ gĩ sawa. We tenant nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũnyitĩte fomu ĩyo, ti ithuĩ. Wewe wĩ tenant ũraingĩra nyũmba, nĩ ũga confirm, ũga tick we mwenyewe atĩ Harĩa niĩ hehega ta Wangarĩ nĩ ũgatiki. ndetĩkĩra mũrango ũcio wĩ sawa, kĩoro kĩu nĩ kĩra flash, ũgatũcainĩra harĩa thĩ, ũkauga nyũmba ĩyo ĩ sawa. Ĩ sawa. But the moment ũgoka gwitũ wabici gũtũhe notice nĩ ũrenda gũthama rĩ, mũthenya ũrĩa ũgathama tũgeterera wambie ũrute indo ciaku nja, ũcikie ngari-inĩ, kana okorwo tũtirĩ hakuhĩ rĩ, ũtige wahinga na kuburi yaku, rĩu tũke nyũmba ĩyo. We nĩwe wanyitĩte fomu ũkĩingĩra, rĩu nĩ ithuĩ tũkũnyita fomu ũkiuma. Mũgambia gũ confirm. Haha Wangarĩ nĩ twakũnengerete tap ĩ sawa, thaa ici ndĩra operate. Haha nĩ twakũnengerete tairu ci sawa, haha nĩ iciumĩte. Tũgakwĩra cost ya tap ĩno nĩ mbia cigana, tũgakwĩra cost ya kanyamũ kau thũkĩtie nyũmba ĩno nĩ mbia cigana. So by the moment ũrathiĩ gũthama rĩ, nĩ wamenya niĩ ngarengwo mbia cigana thĩinĩ wa By deposit the yaku. way. So tũgakũhe deposit yaku the following month on 15th, tũgakũhe 15 days nĩguo tũkorwo twarĩkia gwĩka repairs, na ingĩkorwo kana kaũndũ kangĩ kangĩkorwo kehithĩte na tũtiramenyaga By na the nĩ kagĩa gathĩna. So we nĩ wathiĩ wamenya ndarĩhĩte deposit ya 20,000 ngĩingĩra, na ndeka mathabu ndona atĩ indo icio ciothe kũringana na nderwo rĩ, nĩ 5000. So by the moment ni ndĩraka mweri 15 wa ngoka kũgĩra 15,000, so no shock, no surprise ĩgagũkora. No ti twĩrĩhe deposit ya ngiri 15, then ũkorage 2,000. That is being inhuman na By the gũkorwo way. biũ ũtarĩ na ũmũndũ thĩinĩ waku. So nĩ twĩkaga tũmaũndũ ta tũu. And again, no tũkorwo nyingĩ twĩ lenient kidogo na gwĩ tenant, ũgakora tenant nĩ arĩhĩte wega from January to November. Agũtũkora wabici atwĩra nima mweri wa December He ndabutirwo kaũndũ. wĩra mweri wa December, biacara yakwa nĩ ĩragũire thĩ, niĩ ndamwĩhoya mũngirĩrĩrie, handũ wa mweri 5 rĩ, nĩ ngarĩha mweri 20. Tũgakwĩra no noguo watwĩra, tiga gũtwĩra na kanua. Andĩka. Twandĩkĩre atĩ niĩ Aha. ngarĩha Ciugo mweri cia 20 kanua nacio tondũ nĩ Icio nĩ thiĩ ikarũka. Niĩ ndiamwĩrĩte mweri 20, ndamwĩrĩte mweri ũyũ ũngĩ. Nĩona ndwamwĩrĩte mũhe mweri mũgima. So Yes. twakwĩra atĩ twandĩkĩre rĩrĩa timu itũ ĩrathiĩ field, ona magĩthiaga kũria arĩa angĩ mbia, we tũtigakwarĩria. Tũgakũhe time nginya mweri 20 ciaku, tondũ maũndũ nĩ makoraga mũndũ. Nĩ ma. Na ti thikũ ciothe ciagĩraga. Gũkoragwo na tenant ũcio ona na kwĩ mwatwĩraga ndathi ndagwĩra handũ ĩ, reke ndĩhe mĩeri 2 tondũ nyũmba no yakwa. Tũgũkĩaga kũmũthikĩrĩria nĩkĩ rĩrĩa aga gũkorwo ĩkĩ Ĩna atarĩ na kaũndũ. atarĩ na kĩrĩa. Noho no tũkoragwo na maũndũ ma gũteithĩrĩria ũhoro wa marangi kana gũthondekera mũndũ interior design. Oh, wow. Reke nyambe ngũhutĩrie kaũndũ kanini wa ngari onokorwo hĩndĩ ĩno tũrĩũka kwaria. Do you know color talks? Colour Nĩ ũĩ talks. rangi nĩ waragia? Haiya. Nĩ ũrĩ wamenya Oh, kũruta kũ- color talks. Yes. Eh, rangi waragia atĩa? Rangi nĩ waragia, rangi nĩ ũcommunicataga. How? Ti rangi o wothe ũhakagwo sitting room. Oh. Ti rangi wothe ũhakagwo kitchen. Yes. Ti rangi wothe ũhakagwo bedroom. Na ti wothe rangi wothe ũhakagwo washrooms. Kwĩ rangi ũngĩhaka bedroom, wakinya ũguo ũkaigua wĩna stress. Because of the Waingĩra environment. nyũmba nginya Ũkaiguaga ũkaigua nĩ ũrainũka ũkauga acoka caria kuona nginya mũthuri maũndũ. kana mũtumia waku. Mũigua mũhĩtanĩte ndũrĩ na kĩrĩa kĩratũma. Oh my Kana ũkaigua wĩ moody. Nĩ rangi. Between because of the color ĩrĩa ũhakĩte bedroom yaku. Rĩu nĩ ta marangi ta no Koguo, tũhutirie kana he rĩngĩ. sitting mũngĩhaka ũkaigua ona mũgeni aikarĩte thĩ rĩakwa he handũ ngũthiaga mũcemanio wa ngarĩ njigua ta ngũikara tondũ ndĩraigua comfortable thĩinĩ wa area. Oh yes. O rangi o room nĩ ĩrĩ rangi wayo. For example, nĩ ta ũrĩa bathroom ndũngĩthiĩ kũhaka rangi wa black, ndũngĩthiĩ kũhaka rangi wa yellow, Nĩguo. ndũngĩthiĩ kũhaka rangi wa yani he marangi mahana maĩ atĩ ona wĩ thĩinĩ wa wash wa bathroom rĩ, Nĩ ũrona nĩ nĩ gwĩthamba. karumu ka meciria. Hĩndĩ ĩyo ũrethamba nĩguo ũkoragwo ũkĩina, nĩguo ũkoragwo ũkĩ-reflect. Na Na meditation. by the way, ha, biacara nga yakwa rĩ, nĩ ndĩranindi kuongerera kĩna. By the way rĩ, he handũ ndĩrona ingĩona tũbia rĩ, no nyongerere gastoko. By the way, anga nĩ ngwĩka yani hĩndĩ nĩguo ũkoragwo ũgĩciria. So you need a very cool color ĩratũma ici. Nĩkĩo wonaga nginya na swimming pool ũkoraga maĩ wĩciragia maĩ nĩ ma blue, By the tondũ way, rĩrĩa ũrethambĩra hau no ũkorwo nawe tũtirĩ ũkĩ-meditate, by the way. twĩciria ũndũ ta ũcio. Ndũngĩthiĩ By the kũhaka way. rangi wa black bathroom, kana ũthiĩ kũhaka a very bright color thĩinĩ wa sitting wa bedroom. Bedroom nĩ gwa kũ relax. By the Bedroom nĩ way. gwa gũkomwo, ti gwa gũthiĩ gũthakĩra kana gũthiĩ atĩ kũinĩra. Aca. Rĩrĩa wathiĩ bedroom kĩ hakiri cikwĩraga ndathiĩ toro, True. ndathi kũ meditate, ndathi gũthomera Bible kuo, ndathi gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. So it need a cool color, full of love, full of peace. Tũmarangi tũta purple, red. Ũrona ũguo tũmarangi twega tũrakuonania ona wĩ bedroom nĩ ũigua wĩ gwaku. Okorwo nĩ sitting room nĩ rangi tũmarangi brighter, like light blue, light grey, karangi kega, karangi bright, karatũma onawe wĩikarĩte kũu nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, ona mũgeni waku okĩte nĩ ũraigua so much comfortable. Very true. Akorwo tiga nĩ wĩra ngũthiaga handũ ngũiguaga gũikaikara gũkũ. In fact, nĩngĩ ona mũhire turungi ona ndũnamũhe nginya ona kĩndũ gĩa No araigua kũrĩa, no nĩ araigua aiganĩire. kũndũ kũu nokorwo ndanarĩa nĩ araigua aiganĩire. So kwĩ mwe ũthiaga ũgakora nyũmba ya mũndũ ma ĩhana mathogothanio. Haha hena kara, hau hena kara, hau hena kara, haha nĩ kũhũra By the mũkũnga way. mbura. Na So, kana tairo. ona we mwenyewe Ĩĩ. nĩ wamba watukanĩrwo nĩ marangi marĩa wona maingĩ, tondũ nginya mwenyewe nĩ amba kuona nĩ mũthogothanu. So what you expecting next? Ona irio ciahota gũka ciĩ thogothanu, tondũ angĩkorwo nyũmba nĩ yakuonia nĩ First thogothanu rĩ, impression. First impression nĩ amba yakuonia mũndũ ũyũ meciria make nĩ complicated. So thĩinĩ wa nyũmba nĩ ũbatiĩ ũkahaka rangi kũringana na rumu yaku. Nĩ tũrĩũka twarĩrie ũhoro wa marangi, nguonie color talks. Nĩ ndanyita ũhoro ũcio na nĩ ũhoro mũthaka nĩ tondũ namenya ona no tũkĩonaga maũndũ maya True. Na nĩ wagweta maũndũ ngwĩhoka arĩa magĩrĩire gũgĩkorwo makĩrora department cia marangi ta ĩro na andũ Nĩguo. woi ĩroraga tenant tafadhali, na nĩgetha andũ magagĩkorwo makĩiganĩra. It is true. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mwega na rĩu hau warutire no ndũrĩ ũratiga, by the way. Tũtirĩ twatiga. No Ndakora nĩ kwa advance ũratwarithia. twa advance. Oh yes. Tukĩetha mwena ũngĩ tũrenda kũnyitĩrĩra. Nĩguo. Brakim Shutter still ĩrĩ o kuo. No tũrutaga wĩra wa property management. Na ũngĩkorwo ũgĩaka flat yaku kana ona mũciĩ waku na nĩ ũrenda tũke tũkũ-guide ũrĩa ũkũhaka marangi, we will still do it. Tũka tũkũ-guide. Okorwo nĩ waka nyũmba yaku na nĩ ũrenda tũkũmanĩnjĩre, we will still do it. Koguo twĩna wabici itũ, no tũrutaga wĩra ũcio. Na mũrutĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Ah, wĩra wa wa property management tũrutĩte since 2016. Oh, he na rĩu twĩ 2026. 2025, so 9 years. Hey, 2026 six. actually. Yeah, we are heading to 10 years. Oh my goodness. For property management tũrutĩte kuma 2016. Rĩu ũngiuga challenges cikoretwo atĩa mwena ũcio? Cio challenges, gũtirĩ handũ hatarĩ challenges. True. O wĩra wothe nĩ ũrĩ challenges ciaguo. Nĩguo. Sometimes nĩ ũkoraga ta rĩrĩa twarĩ na kĩng'ũki gĩa corona, andũ nĩ mabutwo mawĩra, matirĩ na rent ya kũrĩha, angĩ nĩ macoka gĩcagi. Landlord nake haha akũnyitĩte ngingo, arakũra flat yake rĩ, akĩte na rũni, bengi ndĩramũkinyũkithia, nĩ arenda mbia, na ingĩ tũbatiĩ gũkorwo tũnengerete landlord mbia mweri 5 nĩguo nake tenant atũcokerie mbia. Tenant ũcio nĩ athama, nĩ tũnengerie landlord. Na andũ aingĩ nĩ marucire mbia ciao mũno, especially agent arĩa maroraga manyũmba kana landlords aingĩ. Ona aingĩ magĩthiĩ into depression tondũ rĩngĩ moete makĩte nyũmba icio na rũni. By So the okorwo way. gũtiagaga challenges, no ho rĩ, no tũcemanagia, ti tenant othe ega, angĩ nĩ tũmĩkora. Ũngĩ rĩngĩ rĩ, nĩ agũthiĩ sherehe, wonage akĩingĩra status ciake sherehe. Okay, ti wĩra witũ kũbuata personal life ya mũndũ, no ũkĩamba gũthiĩ kũhũra sherehe rĩ, amba ũroraga gathaku gaku harĩa ũkomaga, harĩa ũraraga. Ũkĩamba gũthiĩ gũchafuĩra marafiki metha rĩ, amba wĩke atĩ amba ũrore harĩa ũkomaga. Ti ũke ũtũheaga excuses mana nĩwe ũretwo mkuu, chairman na gũkũ nja, toa form, ĩka maũndũ marĩa mangĩ. Rora harĩa ciana ciaku ikomaga, no gwĩka atĩa, no to nyũmba, ona nginya school fees. Ũtanamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ĩkaga atĩa, amba ũrorage main bills iria ũbatiĩ Maũndũ marĩa gũkorwo ma ũgĩkiria. bata. Sherehe ti important atĩ no mũhaka wambĩrĩre na ti kuga atĩ ndũbatiĩ kũhũra, no mũhaka mũndũ agĩcokeria ngatho. Mwĩrĩ nĩ ũcokagĩrio ngatho. Ona ũgĩkaga ũguo rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? In fact, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, you should leave a quarter of your salary. Rent yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ quarter of your salary. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara wa ngiri 20, ndũbatiĩ kũrĩha rent more than 5000. Aya. Otherwise ũkorwo ũkĩlive a negative life Andũ full aingĩ of nĩ moĩ stress. ũguo. Andũ Na matirĩ angĩ mamenya ũguo. mũndũ gwĩtwo Kĩmani, mũndũ rĩngĩ ũcio arakĩrĩhwo Rĩu ũrarĩhwo mĩrongo mũcara wa ĩrĩ. ngiri 20 wa ngarĩ, ũcoke ũikare nyũmba ya ngiri 15. Ta njĩra. Haya, wĩra ndũrĩ na ngari, ũrutaga wĩra wa matatũ, ũthiaga na matatũ wĩra-inĩ, nĩ warĩha fare, kana ĩyo ndũrenda nginya matatũ, you do Uber, na no ũrĩrĩha Uber ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Na ngiri ici 5. Imagine. Ngiri ici 5 rĩngĩ wĩna kana ũrarĩhĩra school fees. Ngiri ici 5 nĩ ũrenda gũthiĩ kũpiga sherehe weekend, no ũrenda kuonia marafiki ũrĩa ũrutaga wĩra gwa Kameme, so nĩ ũrenda kũmachafuĩra metha. Wega biũ. Itisha, leta, Haya, hena leta. mũrata waku ta Kĩmani ena ũthoni, nĩ ũthiĩ kũmũnyitĩrĩra. Wega mũno. In fact, andũ mariganagĩrwo nĩ ũgĩka bill ciaku cia mũico wa mweri rĩ, ta iga ta ngiri 5 kando ĩ, tondũ mweri ũcio nĩ ũkorwo na mũrata wakuĩrĩrwo, no ũrĩmũrutĩra mbia. Wĩna mũrata wĩna ũthoni, wĩna mũrata wĩna ũhiki, wĩna mũrata wĩna kaũndũ o gothe, na nĩ arĩkũbatara, nĩ ma anakũnyitĩra handũ. Mathabu macio tũtiĩkĩraga thĩinĩ wa budget itũ. Na nĩ wega, tareke tũkinyie hau, ndirikanie mwĩroreri nĩ wega twĩkĩrage mathabu ma maũndũ ta macio, njuga magĩtwo miscellaneous. It is true. Have a miscellaneous in your budget. Oh yes, njĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini. Ririkana twĩna Kĩmani wa Protocol, tũgĩcokereria nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya rĩu maũndũ maingĩ ũhoro wa magongona. We wĩ hau ũngĩenda kwambĩrĩria maũndũ ta macio, ũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria wega ta wega. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV na tabarĩra nĩ Hũmũka. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega, noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi, tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ Galana Kalalu, kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Welcome back mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV. Tũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩhumuka hamwe nawe na ngagĩkĩona nĩ twatwarana wega ndagĩka icio 30, na rĩu twĩna Kĩmani wa Protocol ndagĩka ingĩ 30, na nĩ ndĩrakĩona andũ aingĩ nĩ marakĩmenyithia, ndĩmũgeithie, ndĩmwĩre, ndĩmũrie, na no wega ona angĩkorwo wĩ hau na ndũgĩkiugĩte kaũndũ, no ũrũge mwena wa Facebook, andĩka Kameme TV Kenya, nĩ ũgũtũkora ĩmwe kwa ĩmwe, na nyingĩ mwena wa YouTube Kameme TV ũgatũkora wega ta wega, wandĩka Wangari wa Njenga mĩena yothe nĩ ũkũngora kuo, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na njĩra njega. Nĩ twakĩmenya ũhoro wa management, property management, ũhoro wa andũ arĩa makiugaga nĩ agent, na twakĩmenya nĩ gũthũkĩrio rĩngĩ magĩkoragwo mathũkĩirio rĩtwa, nĩ tondũ ona twakĩona maũndũ maingĩ nĩ marĩa magĩkoragwo makĩrora andũ arĩa megwĩtwo tenants. Na rĩu reke tũgĩthiĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũkĩmenye hihi maũndũ marĩa mũndũ agĩkorwo akoragwo akĩmenya rĩrĩa ũkũigua protocol handũ hena igongona. Na rĩu tũkĩingĩra hau mũndũ gwĩtwo Kimani, mwĩroreri wĩ mũciĩ araigua rĩtwa protocol of events agatukanĩrwo. Ũngiuga atĩa na njĩra hũthũ, what is protocol of events? Ũngiuga atĩrĩ, ingiuga atĩa njĩra nginya mami witũ harĩa gĩcagi ekũmenya protocol nĩ kuga atĩa? Oh yes, ũguo nĩguo tũrenda. That's true. Now Wangari, ngũkwĩra atĩrĩ, protocol nĩ mũtaratara. Oh yes. Wĩra witũ nĩ kũ make sure igongona nĩ rĩathiĩ na mũtaratara ũrĩa rĩagĩrĩire. Ũrĩ wathiĩ handũ igongona-inĩ ũgaikara thĩ, ũgacoka ũkerwo tokĩrĩria haha ĩ, ũcoke harĩa thutha haha nĩ ha mũgeni fulani. By the way. Ũiguaga thoni nyingĩ mũno. Gũconoka na ũru ngoro. Ũkaigua ũru ngoro, ũkaigua ta ũngĩinũka. Rĩu ndĩrerwo niĩ. Na rĩngĩ nĩ kamera-inĩ kana mbere ya andũ, nĩguo gũkĩte wĩhete maguta ũgaikara harĩa. Nĩ ũiguaga ũru mũno. Kana ũgoka ũkerwo amba ũrũgame hau ĩ, wetherwo gĩtĩ. Ũgaikara hau, ũgaikara hau, rĩngĩ nĩ kũraura, rĩngĩ nĩ riũa-inĩ, nginya ũrĩetherwo gĩtĩ. So ithuĩ wĩra witũ ta PK Events and Protocol Team nĩ wa kũ make sure igongona nĩ rĩa run na mũtaratara ũrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ wa gũ keep orders thĩinĩ wa events. Na nĩ tũkoragwo na department ithatũ. Tũkoragwo na department ya protocol department, tũkoragwo na department ya ushering department, na department ya security. Tondũ igongona o rĩothe nowadays you can't ignore security. Tondũ ũkoragwo na rĩngĩ ona mũrata ũcio waku mwĩ nake, ona tarĩ mũrata na rĩngĩ na kaũndũ By the way. Akũbangĩire. Na kwa mũhiano rĩ, ta reke tũhũthĩre igongona ta rĩa mathiko, tondũ nĩrĩo kaingĩ andũ aingĩ makoragwo makĩrigwo mũno, kana ũgeciria mũndũ wothe nĩ mwega. Na thĩinĩ wa mathiko rĩ, bamĩrĩ ĩciragia andũ othe nĩ bamĩrĩ yao. Nĩ ũgũkora mũndũ oneka nginya ekĩrwo karatathi ka ũrĩa ũkuĩte. So bamĩrĩ matiramenya, nĩ agũka Na rĩngĩ ona kũnengere nginya thimũ ndaramũĩ. mũnyitĩre. Oh yes. Nĩ agũka ũnyitĩre tondũ nĩ ona wĩkĩrĩte kĩ mbica ya baba wao kana ya mamu wao kana ya tata wao. So arona mũndũ ũyũ nĩ mwega mũno. So ithuĩ twĩ ta PK Events and Protocol Team twanjanagĩria na bamĩrĩ ĩyo mocarĩ. Tuka make sure number one, family is safe, nĩkĩo twĩna security department. Number two, family nĩ yateithĩrĩrio, nĩkĩo twĩna protocol ya kuonio mũgwĩka ũũ, mũkũgera haha, mũndũ ona mwĩrĩ ekũgera ĩno. Na tondũ tũramenya hena mũndũ wa family ũrĩthiĩ hihi aigua nĩ ahoteka rĩ, twĩna nginya first aiders. Ushers aitũ nĩ well trained, they are first aiders as well. They are ushers stroke first aiders. Rĩngĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndũmenyaga nginya thimũ yaku ĩkũ, ndũmenyaga kĩbeti gĩaku gĩkũ. O ũrĩa ũragia niĩ twĩ mocarĩ nengerie mũndũ anengere anyite thimũ, ndinacoka kũmenya, ũcokaga gũkora thĩinĩ wa event ta ĩyo andũ aingĩ nĩ maiywo. Tondũ namenya nũ nengeria kũnyitĩre. Nĩma. So ũgakora team itũ me maitho mũno. Okorwo tondũ twa identify-ĩte wĩra witũ twathiĩ thĩinĩ wa event nĩ kũmenya who is the owner of the event, ageni a gĩtĩo ũrĩa expect nĩa, family nĩa, nĩguo mũndũ ũkamũhandũ kũringana na dignity yake kana ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩigwo harĩa abatiĩ kũigwo. So rũcinĩ rĩ, ma identify family members nĩa, makarora nginya ũrĩa mũtorie mũno, makarora indo ciake cia important ta thimũ, kĩbeti, tuindo ta tũu, makamũnyitĩra nĩguo angĩkinya handũ rĩngĩ athiĩ erigwo rĩ, harĩa arĩigwo no arĩkora indo ciake Very ciĩ safe. safe. Twarĩkia mũtaratara ũcio mwega wa body viewing rũcinĩ, ndakwa twaheana example Ya ya mathiko. igongona rĩa mathiko, no nĩtũrutaga wĩra magongona-inĩ mothe. Nĩ tũgũthiĩ hau. Ĩĩ. Twauma hau rĩ, timu itũ ĩno ya protocol na ushering services, twarĩkia kũview mwĩrĩ wekĩrwo haci-inĩ, mateng'eraga mũciĩ. Mateng'era mũciĩ rĩ, tũgĩkinya kũrĩa mũciĩ tũkoraga matwetereire. Wangarĩ ũnyitagwo guoko ũgatwarwo gĩtĩ gĩaku harĩa ũtarĩ ũkĩrio nĩ mũndũ rĩngĩ, tondũ nĩ maka ma kwĩna mũndũ ũretwo Wangarĩ wa Njenga wa Kameme, gĩtĩ gĩake nĩ gĩkĩ. Kwĩna mũndũ ũretwo Kĩmani wa protocol, gĩtĩ gĩake nĩ gĩkĩ. Nakĩo gĩkĩ nĩ gĩa clergy, gĩkĩ nĩ gĩa family, gĩkĩ nĩ kĩa mũgeni ũngĩũka just in case, nakĩo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũyũ ũngĩ, mũndũ o wothe akaigua e comfortable. Handũ. So ũgĩkinya harĩa mũrango-inĩ, ndũramba kũria gũthiĩ gwetha gĩtĩ, ũroka ũtwarĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩaku harĩa wagĩrĩire. Mũirĩtu ũcio no oke akũrie nĩ ũkũnyua maĩ, akũrehere. Rĩrĩa kũrĩkinya kũ distribute eulogies, ũkũreherwo harĩa wĩikaire. Ũrona kabica kangĩkorwo ho andũ mateng'eranagĩra rũgano. Nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Matharanaga. Andũ mekũrĩa mathiko, niĩ wonaga wĩiguaga tu nipe maratathi. Nipe nipe, ũkaigua angĩ makagũaga. Na ona angĩ makagũa kana makauna itĩ magĩteng'erera. Na by the end of the day kũrĩkia rũgano rũu, acoke athiĩ. Na rĩu rĩ, Imagine. thikũ ici nowadays andũ Ngai nĩ atũrathimire aingĩ, andũ aingĩ mena smartphone. Very So true. thĩinĩ wa rũgano nowadays tuna nyamũ ĩretwo QR code, so you don't need the hard copy. You have Wa need to yo scan. scan, ũkarora thimũ-inĩ yaku rũgano rũu, no ũthiĩ ona wĩke atĩa, ona Ũrĩthome, ũthomere gwaku mũciĩ at your own comfort zone. True. So ndũranindi tũgũtinda tũkĩgiana, nipe copy, nipe copy. So nĩ tũkoragwo na mũtaratara mwega mũno wa kũhe andũ rũgano. Ũkerora, ũkoya rũgano ũgathoma wĩikaire tũtekũgiana. Then tukanjĩrĩria procession njega ya family, karuta mwĩrĩ haci-inĩ, airĩtu aitũ makamateithia kũmakuithia mahũa, kũmonia wendo, kũmonia tũmũnengerete ciande citũ mũrĩrĩre ho. Na nĩkĩo mamateithia gũkua. Then ihũa rĩ symbolizaga love. Rĩrĩa wathiĩ kũhe mũndũ ihũa rĩ, ũmũheaga tondũ nĩ ũmwendete, ũmũheaga ihũa tondũ nĩ wamũ appreciate. Ndũngĩthiĩ kũhe mũndũ ihũa ũmũthũire. Acama. Na nĩkĩo tuonire wega reke tũmateithagie gũkua ihũa, tondũ ihũa rĩa kuonia atĩrĩrĩ, apart from gũkuĩrwo rĩ, ithuĩ twĩ haha kũmũnyitĩrĩra. Tũtirĩ nĩ tondũ wa wĩra mũno, we are here to Sympathize. Kũmũcondole, Kana gũcakaya na inyuĩ. Twamũnengera kĩande, nĩkĩo timu itũ mateithagia gũkua ihũa kuma harĩa ngari-inĩ ya mwĩrĩ, tũgathiĩ nginya harĩa twathiĩ dais-inĩ kũiga mwĩrĩ, nayo family ĩgagĩkua kana atumia a kanitha magagĩkua mwĩrĩ. From there timu itũ ĩka disperse kũ make sure kila mũndũ harĩa aikaire e sawa. Okorwo Wangari nĩenda gũthiĩ washroom, mũirĩtu ũcio nĩegũgũtwara kuo nĩ washroom ciĩha, akũnyitĩre thimũ yaku na ndũigue wĩna thĩna, akũnyitĩre kĩbeti gĩaku na nĩ ũrĩigua wĩ Ndũgakĩingĩra nacio comfortable. ũigue nĩ cigũire rĩngĩ na It is mĩaciũrwo nyingĩ true. cia gĩcagi nĩ iria cia irima. Ĩĩ, niĩ ciria tũciĩtaga cia ndu. Rĩu ũrĩigua thimũ yaku ndu, ũrigwo kũrĩa yathiĩ. So nĩ marĩmĩkaga sure maũndũ mothe mena mũtaratara mwega. Tũragweria nayo timu itũ ya protocol nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩra make sure kila kĩndũ nĩ kĩrarun wega. Twĩna department ĩngĩ ya security. Nowadays ngũrie ndũngĩ ignore kaũndũ o gothe. Wahota gũkora Very wĩikarĩte thĩ, nĩ wetwo nĩ MC Wangarĩ, werwo ũthiĩ ũkahe ũkathome speech, ũgathome tribute, ũkanyite andũ ũgeni, ũgacokia ngatho, o kaũndũ karĩa gothe wathiĩ kwaria, tondũ nĩ wakĩona andũ arĩa mũikarĩte na haha nĩ dignitaries rĩ, mekĩrĩte kathuti kega, mena gatai kega rĩ, watiga tũthimũ twaku hau, Very we ũgathiĩ comfortable. gwĩka atĩa? Na tondũ rĩrĩa warĩkia kwaria, hakiri cireciria, ndauga atĩa? Hihi nĩ ndauga wega? Hihi nĩ ndathogothanio ũrĩa ngũbangĩtwo? Nĩ ndeka atĩa? Ndũraririkana nĩ ũtigire thimũ ha. Harĩa. Koguo na woka wamĩaga rĩ, ũreciria, "Ah, no korwo ngũmĩigĩte kĩbeti." Rĩu andũ kwamba gwĩciria nĩka atĩa, no ũyũ wĩ thutha waku nĩ mũkora By the ekĩrĩte way. thuti, By the way. okire kwenjera nginya thikũ ici ciretwo Z fold iria irahingũka ta ibuku. Ĩĩ, kuonania So e mũndũ ũcio sawa. ũraikarĩte ndũngĩmwĩkwa, ndũngiuga nĩ mũici, no nĩ mũici number one, tondũ nake ndaigaga tũindo twa raithi. Nĩguo thikũ ici Nĩramenya akua Z fold ya Wangarĩ nĩ kĩndũ 101,000. 100 wa 50 nĩ kuona ona athiĩ amĩendia ngiri 50 rĩ, arĩ ona kĩndũ. Very true. So nĩ kĩ gĩkũgiria ĩkĩre thuti ya ngiri 20? Nĩ egwĩkĩra. Egũka ĩkĩrĩte wega. So ona ũgĩtiga thimũ yaku hau ndũngĩka atĩa? Ndũngĩtua. So thutha wa family, thutha wa dignitaries, nĩ tũ few seats cia security itũ. Koguo naikarĩte thĩ hau ndũngĩmenya nĩ security. No maitho make we ndarĩ igongona-inĩ, aramonita movement cia Wangari, tondũ no tũhete wĩra rĩngĩ. Wangari no tũhete wĩra igongona rĩu nĩ kũmonita movement ciaku. Watiga thimũ akamĩoya, tondũ rĩngĩ kũringana na wamĩiga nĩ amenya hau ndũnamenya wamĩtiga gĩtĩ-inĩ, agakũnyitĩra. Rĩngĩ nĩ wauma nja, ũmwe witũ agakuma thutha. Na tareke nyambe he andũ thiri ĩmwe thĩinĩ wa igongona. MC angĩgoka areherwo karatathi, erwo ngari namba KD something, thiĩ ũ attend ngari yaku. Ũngĩgakorwo igongona-inĩ wĩigue ngari yaku nĩ yagwetwo, don't go direct to your car, tondũ thikũ ici ũkora nĩ waingĩhire. Aya. Mĩkora ĩthiaga parking-inĩ. Mũkora ũcio ndakũrekĩrĩte thuti, ndũngĩmwĩciria. Athiĩ agakora na mostly tũhũthagĩra imwana ici cia gĩcagi, tũgaciĩra ciĩkĩre reflector, cigathiĩ kũrĩa gĩcagi, cigathiĩ kũrĩa parking-inĩ. Kĩmwana gĩkĩ kĩmenyete kũnyua tũcohi twa ciringi 20, njohi ya goro ndarĩ amĩigua. O biũ. So gũka ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Hey, mwanake, ndaigua onawe nĩ ũkundaga kanyamũ tani Ũka na nĩ tondũ mũne. nĩ ng'arire rĩ, Iria ke ngiri ndũrũ. ĩno ĩ haha kambĩ no tuone tũgĩthiĩ ũke na kanyamũ ũke tũkunde." Kĩmwana gĩgateng'era ihenya mũno kĩnengeretwo ngiri, thiĩ ũke na kanyamũ makunde, agateng'e. By the moment aracoka rĩ, side mirror nĩ ikonoretwo, Kĩũndũ agekĩra nĩ handbag gĩkĩkĩte. na agathiĩ. So mwanake agĩcoka ndaramuona, no akĩhota ona ĩngĩtigĩirwo ngiri rĩ, ũcio nĩ athiĩ reke Ageciria ngu hau nĩho. We ũgĩũka ngari-inĩ yaku nĩ ĩkire atĩa? Nĩ irwo. Haya, kaũndũ kau kangĩ ngwĩrĩte nĩ rĩrĩ, mokaga akarora namba, akona ngari ũrĩa ĩhana, nĩ egũkĩbangĩte na atĩa, na mũndũ ũcio ena nginya hihi sometimes amwe nginya makoragwo me armed mĩkoro ĩyo. Akaoya na karatathi akanengera mwanake ũcio na reflector, akamwĩra, "Twarĩra MC ũtangathe ngari ĩno ĩna gathĩna." Agateng'era ihenya. Wangari rĩ, waigua ngari yaku nĩ yagwetwo, ũgateng'era ngari-inĩ, Ũgathiĩ ngari-inĩ. ũgakora wetereirwo. Ũkerwo, we just comply ũtekwaria, ũhingũre ũingĩre ngari tũthiĩ. Twacoka kũigua news later kũrĩa tuma igongona-inĩ, Wangari na kidnapirwo, sijui bla bla bla, nĩ ahoreirie thimũ. So ũngĩkaigua ngari yaku nĩ yagwetwo, Ndũgathiĩ thiĩ na hau. mũndũ ũmwe tondũ gũkũ tũguo nĩ na timu itũ ya security. Ona no wĩtue ũhane tarĩ ngari ĩ next na yaku ũrahingũra, wambia ũrore kana hena andũ ngari-inĩ ya yaku kana hena mũndũ ũgwetereire. Never ever go straight to your car, tondũ wahota gũkora wetereirwo, tondũ cases nyingĩ. Na tũmaũndũ tũu nĩtwo tũroraga mũno, atĩ ona anake aitũ arĩa twendete mũno, tondũ tũingiuga tũrĩ mahe kanyamũ ga gũthũkũma rĩ, mekĩrĩte reflector kũrĩa parking-inĩ, no tũ twĩkĩraga department itũ ya security ĩmwe kũu, tondũ mũndũ ũcio ndangĩũka kũhenio na ngiri. Security itũ ndangĩhenio na ngiri. We work with armed police officers, na nĩ andũ moĩ ũhoro wa ũgitĩri. So mangĩthiĩ kũu nĩ maramenya atĩrĩrĩ, we woka kũhenio ũhoro wa ngiri, ndamenya wĩ mũkora. Rĩu mwanake ũrĩa no nengerio ngiri ateng'era. So tũmaũndũ ta tũu nĩ tũroraga igongona ritũ rĩka run smooth, na nĩkĩo ngũria tũreita protocol event organizers. Tũka make sure igongona nĩ rĩa flow wega, rĩarĩkĩrĩra wega. Then harĩa andũ mararĩra irio rĩ, wĩkoraga kwĩna aciari aitũ akũrũ matarĩhota gũthiĩ kwara raini, kwĩna atumia aitũ aritũ matarĩhota gũthiĩ kwara raini, na kwĩna angĩ tũmetaga differently abled. Tũtingĩmeta nĩ disabled, tondũ mũndũ ũcio ena ũrĩa oĩ ũtangĩhota, ona ena wathe, tũmetaga differently abled. Ona rĩngĩ matirĩhota gũthiĩ kwara raini. Our ushering team now come in again, magoka magateithia caterer, makoya irio, magathiĩ makamaserve at their comfort zone. Nĩguo nĩguo. Apart to mũgeni ũrĩa wa gĩtĩo gũcavwo irio, tondũ hena department ĩngĩ tũkũgaya maserve, nao magacavwo. So igongona nĩ tũka make sure from starting the morning nginya harĩa hwainĩ, mwene igongona ndanaigua agĩconoka, ageni ake atĩ matinarĩa, ageni ake atĩ matinona irio, ageni ake anga matinatendwo wega. Egũkinya hwainĩ akĩhũrwo thimũ akerwo igongona rĩaku Akaigua. riuma rĩega, nĩ twaigana, twarĩa, twahũna, na twacugurikĩrwo wega. Very Ona we positive ũkaigua event. ũkenete. Nĩguo. Ona ndĩ ndĩramenya ta rĩu nĩ ũratũhe ũhoro mwega mũno, na hena mwĩroreri wĩ mũciĩ arakĩrigwo It is true. rĩngĩ nĩgetha akĩambĩrĩrie ũndũ ta ũyũ, nĩ tondũ rĩngĩ inyuĩ mũngĩgĩkorwo mwĩ mwena wa Gĩthumo, nĩ kwagĩire andũ angĩ mwena wa Mombatha na kũndũ na kũndũ. It is true. Hihi nĩkĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo nakĩo nĩgetha ambĩrĩrie ũndũ ta ũcio? Ũrabatara namba no gũkorwo na meciria. Ndũra need capital thĩinĩ wa kambuni ĩno itũ. Ũrabatara wambe ũkorwo na meciria sober, mũndũ ũĩ kwaria na andũ wega, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to ũthiĩte igongona ũkarĩrio ũru, nĩ ũiguaga ũru mũno. Piũ. So mũndũ ũrahota kwarĩria andũ wega, tondũ wĩra ũyũ witũ wa protocol, Oh, yes. you must know how to talk to people. True. To kwĩ mũndũ ũkĩra igongona rĩna stress ciake, nawe woka wamuongerera ingĩ, kana woka wamũcokeria ũrĩa kũringana na ũrĩa akũria. No mũhaka ũkorwo wĩ courteous enough atĩ nĩ ũkũhota kũ attend mũndũ ũcio wega, kũmwarĩria wega. So nĩ ũranidi gũkorwo nyingĩ na network njega, mũndũ ũrahota kũmenya atĩrĩrĩ, ah, kĩna ingĩ source ha, kana client to nĩ anjĩra nĩ client nĩ atwĩta tũmũbangithie igongona na nĩ arabatara caterers. Where should we get the best caterers? Where should we get the best tents and chairs, the best sound, the best photographers, niguo mũndũ ũcio igongona rĩake rĩtinakaneke atĩa? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta wĩkĩte igongona wangarĩ, wacoka ũgatũmĩrwo mbica ciaku ihana thĩna mũtheri. Ndakwĩra. Na mbica nĩ memories, nĩ cia kũririkana igongona rĩu rĩahanaga atĩa. Very Igongona nĩ true. wahũthĩra mbia nyingĩ itahana, mũndũ oka akũhaka maguta kũrora hũraga mbica thaka, ũkerwo weterere anga nĩ ũgatũmĩra. Thikũ ici iratũmwo link, ti ta tene weragwo anga weterere album. Thikũ ici nĩ link, ũkahingũra mbica ciaku, ũgĩcoka gũtũmĩrwo rĩ, ũirĩte maita 10 na ũkariũkana ona werora ũkona tiwe. By the way. Ageni aku matironeka wega. So ũgakora na andũ professional in their departments. Okorwo nĩ irio rĩ, gũtirĩ mũndũ wainũka ĩcomplainaga nĩ arĩirwo nĩ nda. Marugire irio thaka, irio smart. Tent ĩyo nayo nĩ theru, itĩ icio nĩ classic, metha nĩ ikwarĩtwo wega, okorwo nĩ red carpet ti ndarũkanu, ndĩhana ta ĩrĩtwo nĩ mbĩa, nĩ kĩndũ smart. So o mũndũ thĩinĩ wa department yake nĩ ara make sure the event is good, the event is running smoothly, kila kitu iko sawa. Okorwo nĩ mũndũ wa sound, ti ũtinde ũkĩgũthagũtha ũragia andũ nĩ mũranjigua, kana ũgĩikara thĩ ũnogire nĩ ũndũ wa microphone ĩrĩa kũnyongire. Nĩ Sound ũrĩa ĩyo ĩ sound ĩthondeketwo ndũranidi ũru. go strain, ũraria o kahora, ũkaiguĩka nĩ kila mũndũ nginya ũrĩa wĩ harĩa thutha. So tuka make sure rĩrĩa twaikara thĩ rĩ, nĩ twahota gũteithia mũndũ ũcio gũcoca andũ acio othe. So kwambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ ũrahota gũkorwo ũgĩetha andũ a mũthemba ũcio, nĩguo mũkorwo mũkĩrutithania wĩra nao wega, ũkabangĩra mwene igongona. Tũkaga tũgaikara thĩ nawe, kwa mũhiano ũgatũra wĩna ũthoni na ndũramenya ũkwambĩrĩria kũ, By the way. kana wĩna ũhiki ndũramenya ũkwambĩrĩria kũ. Njũkaga ngakũria budget yaku nĩ ya mbia cigana, tũkawaka na budget ĩyo, tondũ no korwo rĩngĩ ndũrĩ na mbia nyingĩ, twahota gũthiĩ kũrehera service providers rĩngĩ marakĩrĩhia goro. Na wega service providers ĩrĩa twĩwakaga nao nĩ andũ flexible, onao makũragia ũrenda tũwaka na mbia cigana, tũgũkũrugĩra irio cia mbia iria ũgũtwĩra, tũgũkũrehera tent ya budget yaku, tondũ onacio tent nĩ kĩrĩ kĩrathi. Gwĩ tent ya 3500, gwĩ tent ya 800,000, depending na tent ya mũthemba ũrĩkũ ũrenda. So o kaũndũ o kaũndũ nĩ karĩ depending with your budget. So tũgaikara thĩ, ũgatũra budget yakwa nĩ ya 1 million, ndĩrenda gũgeka ũthoni mwega, ndĩrenda mũtumia wakwa ngĩmũgũra onake akaigua nĩ mũtumia wagũrwo, nyendie guoya kwao gĩcagi biũ, Ĩĩ, biũ. Thondeke itũra rĩu ndige ngumo atĩ Wangarĩ wa Njenga Kamianga nĩ ahikire. Ĩĩ, matũre maragĩrĩria. Makauga ĩĩ mũtumia wakwa itũra rĩu ona angĩrũgama MCA nĩ agũthurwo, tondũ nĩ agũrwo na gĩtĩo. So tũgaũbangĩra kĩndũ smart, igongona smart, onawe wakira ũguo kũona nĩ ma igongona nĩ rĩu rĩarĩ ithaka. Rĩabangirwo. Na rĩu hihi Kĩmani, no tũkĩende kũmenya, nĩ njũĩ wanaigua, tondũ the moment we in that industry, It is true. Nĩ ũrĩ waigua andũ angĩ mambĩrĩirie maũndũ ta maya, no kaigua rĩngĩ nĩ makinyire handũ magĩkwama. Ah, nĩ hihi nĩ mistakes irĩkũ andũ makoragwo magĩka nĩgetha magakorwo kana magakorwo matirakinyanĩra? Na hihi mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria ũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ atĩa agĩrĩire gwĩka ndaga make that mistake, akorwo mahigie nĩ akĩambĩrĩria kaũndũ It nĩ is true. kagwa? It is true. Thĩinĩ wa department ĩmwe o yothe wa ngarĩ rĩ, kana thĩinĩ wa biacara o yothe rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo standard. Kwa mũhiano, ta reke ngũhe na example njega ya barabara. Barabara nĩ ĩkoragwo na lanes. Ũngĩkinya handũ ũtinde ũgĩcenjia lanes, nĩ ũkũigua nawe nĩ wagagire, but ũngĩ stick na lane yaku, nĩ ũkũ Ũgũthiĩ relax, wega. Tondũ wĩna lane nĩ yaku. No mũhaka ũ maintain your standard. Number one, ũtige tamaa, tondũ ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩ anjĩrĩria, akinya handũ anji kuona, "Eh, Wangarĩ nĩoneka ta ĩgĩtonga mũno, ngũmũgũtha mbei," ũkamũringa. Eh? Oi, Wangarĩ mama. magakinya handũ magacemania na Kĩmani, akamũra, "Niĩ ndĩrarutĩrwo wĩra nĩ ng'ania." Na arakũrĩhirie atĩ ona ai hau ũguo nĩ wakũrĩhi, niĩ akĩndĩhĩtie anga mbia cigana ũna. Rĩu ũkamba ũkamenya nĩ ndekire atĩa. Kĩo ũtangĩkona standard yaku na rate yaku ĩramenya, ona andũ mangĩthiĩ handũ merana, "Ĩ, ũcio nĩguo arĩhagia." By the way. Ĩ, ũcio ndarugagĩrĩra andũ nake gũtũra thũkũmaga mĩaka mĩingĩ. No ũngĩgĩa na tamaa Na wĩra wake nĩ ũramenyekana. Na wĩra wake nĩ mwega. Number two, deliver what you promise, tondũ rĩngĩ nĩho moragĩra njĩra. Niĩ ma ngoka ngakũhe quotation thaka, ngakũra niĩ ngakũrehera kĩna, but Tunasemaga kwa ground mambo ni different. Different kabisa. Na tondũ ndĩramenya Wangari e rumu agĩkwo makeup, arĩingĩra the last minute rĩrĩa ageni makinyire. Oh, yes. Ũrĩũka ũkore gĩtenti gĩikarĩte ũũ. He. Eh? Nginya kĩranyitĩrwo kũrĩa gĩtikagwĩre andũ. Itĩ nĩ cia No mbica iria ndakuonetie, Woi. ndakuonetie tent ya AI. By the way. Yeah, ũkona ĩthaka, ũkona ĩno na ngĩrĩha 500,000 ĩca. Ĩ sawa. So andũ aingĩ moragĩra njĩra hau nĩ tondũ wĩna tamaa, kĩrĩa ndaku promise tikĩo ndĩra deliver, kana rĩngĩ ngoka ngakũrĩhia goro. Services ciakwa rĩ, tondũ ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩgĩaga rĩtwa rĩ, nganji kuongerera services ciakwa maĩ, to dilute my services. Ũgakora services iria ndĩra deliver tiguo ndadelivaga tene. By the way. Ũgakora ndirĩ na rũu, nĩ njereirwo. Na tene ndakinyaga tene ngĩambĩrĩria wĩra, wanjĩra hihi ni ndĩrenda timu yaku ĩgakorwo haha by thaa 2, tũrakinya thaa 5. Nĩ Ithuĩ tarĩ ithuĩ ageni, ageni makinyire mbere itũ. Yeah. Tent, okorwo nĩ tent, ndamĩamba thaa 3 Rĩrĩa andũ rũcinĩ, na igongona makinyire. kwambagia thaa 2. Oh Ti andũ my. merwo mambe marũgame hau nja itĩ ciĩkĩrwo dressing, nona tũmaũndũ tũu. Irio nĩ ciracabwo thaa 10 na ikũbatiĩ gũcabwo thaa 7. Kĩtara nĩ hĩndĩ anga arateng'era gwetha makaranga, kĩ nĩ kĩhorire. So ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ athũkĩtie wĩra, tondũ quality ya service ciake nĩ anjia gũtuĩka weak. So ũngĩ maintain lane yaku, service ciaku iria wambĩrĩirie nacio, ũgũthiĩ smoothly. Ũthiĩ nacio, tondũ kwĩragwo hinya ũrĩa ndege yũmbũkaga naguo nĩguo mĩtũragia kĩ. O kũrĩa rĩera-inĩ. Power ĩyo wambirie nayo rĩ, andũ magĩkwenda rĩ, ndũkanamĩgũithie. Power ĩyo mĩ maintain, tondũ nĩkĩo gĩatũmire andũ makwende matige na andũ arĩa angĩ. Ũtigane na tamaa, and then what you promise, deliver. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, wata kuona rĩngĩ nĩ kũrambĩrĩria protocol ĩngĩ, nĩ kũrekire atĩa, nĩ kwanjĩrĩria gũteng'erania nao. Ũngĩ maintain na quality ya services ciaku, ona kume tũ protocol tũngĩ 100, wĩra waku gũtũra wĩ wĩra waku. Kwa mũhiano, thĩinĩ wa Kameme rĩ, ithe nduonaga Kameme ĩrĩa ĩyo na nĩ Kameme. Ĩĩ, mĩaka We mĩingĩ. have got some other media houses, no Kameme ndĩrĩaga gũtuĩka Kameme, na tondũ ndĩrĩaga iria gũtiga ingĩ gwĩka nĩ ũndũire cioka. wayo na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ nĩ kwagĩa media houses ingĩ. Very true. Because you stick to your lane. Koguo PK Events and Protocol team, ona kũngĩgĩa na angĩ thĩinĩ wa Kenya, magongona marĩa marekwo tũtingĩnina ithuothe. Ta rĩu ũmũthĩ gwekwo maingĩ mũno. Ti ithuĩ tutiuma kũndũ guothe. So ona acio maroka, reke moke nĩguo tũgateithania wĩra. Magathiĩ kũngĩ na ithuĩ tũgathiĩ kũngĩ. No ũngĩanjia kũ loosen your direction, ũkanjĩrĩria gũcambicũra services ciaku atĩ tondũ nĩ ũrenda mũthenya ũmwe ũkanyitanĩria client ta 100 atĩ nĩguo mahe services, ũkamenya ũyũ tondũ ndekũbuata mũno rĩ, ngũmũhe gatenti gatarũku, ũyũ tondũ ndekũmũbuata mũno rĩ, ngũmũhe andũ arĩa ndĩra train, arĩa matarĩ maramenya wĩra, arĩa me attachment ũcio nĩo ngũhe, aya me qualified rĩ, kũrĩa anga nĩkuo kũrĩhĩtwo wega nĩkuo ngũtwara. By the end of the day you lose it all. By the way. Stick to your lane, maintain your standard, na wĩra waku ũkorwo wĩ mwega. Yeah. Tũkĩambĩrĩria nĩ ũgũtũgweteire ũhoro wa mathiko, na nĩ ingĩenda kũmenya hihi kũringana na ũthuthuria we kana kũringana na mĩaka ĩyo yothe It ũrutĩte, is true. Nĩ magongona marĩkũ wonete mana ma andũ matiagire gũkorwo magĩbanga maũndũ marĩa mangĩ, irio nĩ mabangire no mage protocol? Nĩ magongona ta marĩkũ? Tondũ nĩ tũrakĩmenya nĩ kũrĩ ũhiki, nĩ tũrĩ ona magongona ma thirikari, It is true, it is nĩ true. tũrĩ mangĩ ona ta marĩa ũkiugire ma rũracio na mangĩ maingĩ. Nĩ marĩkũ ũrona macio ma andũ magĩbanga consider protocol? Niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, magongona mothe, kĩrĩa kĩratũma ngwĩre magongona mothe rĩ, gũtirĩ ũtangĩenda igongona rĩake rĩkĩagĩrĩra. Na hingo ciothe mũndũ wothe wĩna igongona, mũthenya ũcio mũtwe wake ndũkoragwo hamwe. Wĩiguaga akiuga, niĩ inyuĩ mũkenete mwatinda mũkĩenjoy, No. no we arauga, niĩ njĩtĩkĩrithie ngeigĩrĩre tondũ Mũtwe. ũmũthĩ mũtwe nĩ ũnogete. Na kũnoga kũu, kũgĩa na stress kũu nĩkuo twendaga kwehereria mũndũ, atĩ ona hwaĩ-inĩ ũraigua ũrĩ o sober, tondũ Kĩmani nĩ anogire on your behalf. Kĩmani na timu yaku rĩ, nĩ magĩire stress on your behalf. So we ona gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, ndũraigua ta uma na igongona, tondũ wĩra ũcio wothe nĩ ũrutĩirwo ciande-inĩ ciaku. Weka atĩa? Tondũ tene wakoraga mũndũ mbica ũkinyĩte kũ, no Wangarĩ ũramũhũrĩra, irio nĩ iheire, no Wangarĩ ũrahũra, na hĩndĩ ĩyo nĩ makeup ũreka ũkĩrutaga maũndũ By macio the mothe. way, Eh? true. Sound nĩkĩ itarona? Ndĩ live, ndiona mũtirĩ mũrathiĩ live, live stream mũtirĩ mũreka atĩa? Na nginya mũndũ wa makeup ũkĩra ikara ũũ tũtigagĩthũkie kĩ nyamũ ici mũhakagwo By the way, gũkũ. ũkĩhakwo andũ Tondũ agĩire thimũ kwaria ciothe nĩ mũno. ũra control maũndũ macio mothe. No rĩrĩa wanengera PK Events and Protocol team, ũrĩa ndiraga na Kĩmani, Kĩmani, maũndũ makinyĩte ha, nĩ ũkinyirie hana? Niĩ wĩra wakwa na no gũgũikĩria tũbica WhatsApp. So far tũkinyĩte haha. No haha Nĩwona no tent ũrĩa kuona. ihana, nĩwona itĩ ũrĩa ciahana, ũkanjĩra hihi ageni akwa rĩ, macenjerie gĩtĩ gĩkĩ wĩkĩre ng'ana ng'ania rĩ, nĩ aroka, reke ikare mwena ũna. So rĩu orders icio nocio ndĩrabatara kuma kũrĩ we. No maũndũ maya mangĩ nĩ ngũbangĩire. Kĩtara nĩ ndĩrandĩrĩ nake, irio ciĩ sawa. Tent nĩ make sure nĩ nginyire kũu rũcinĩ tene ona ũtarĩ ũrokĩra. Everything is set, so we ona warĩkia ona woka rĩ, ũrĩũka kũrĩa ta ageni arĩa angĩ. Ũrĩkie kũruta speech yaku hwainĩ, ũrĩigua wĩ relaxed tondũ nduma na pressure ya gũteng'eria andũ kũmoria nĩkĩ mũtarĩ mũreka. So that's why we come in. Niĩ ingiuga thĩinĩ wa igongona o rĩothe wa ngari nĩ rĩrabatara protocol, tondũ nĩ rĩrabatara kũbangwo wega nĩguo nake mwene igongona akaiganĩra. Niguo. Wow, na no tũgĩthiĩte na mbere o wega. Ona nĩndĩrakĩona andũ nĩ maratũbuata na njĩra njega mũno na nĩ maragĩkiuga he ĩ hau ha protocol nĩ hagĩrĩire kũrorwo mũno. Ta ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo John Njenga, mwena wa King'ero. Ah, no twende gũgĩkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ ũngĩenda gwĩkorwo akĩambĩrĩria It is true. Ũhoro ũyũ, na nĩ tondũ by the way brand yaku atũra ina mĩaka igana? Brand ya PK Events and Protocol Team, it is only 1 year old. 1 year old. Twanjĩrĩirie 20th December 2024. Twa celebrate 1 year anniversary 20th December last year. So we hope for the best this year. Yes. Na rĩu harĩ mwaka ũcio rĩ, hena ũrĩa andũ makoretwo makĩ, yani ũkoretwo ũkĩ andũ magĩgũ trust atĩa, atĩ andũ nĩ maramenya twahũrĩra mũndũ gwĩtwo Kĩmani, hau hatirĩ na tashwishi, nĩ ngũkoma na njũkĩre na menye maũndũ makwa magathiĩ smoothly? It is true. Reke ngwĩre mũndũ wĩtwo Wangari, o ta ũrĩa ngũcokera ciugo iria ngũkwĩrĩte hau mbere, ũngĩ maintain standard ya wĩra waku na maintain quality ya wĩra waku, njũke ũhe wĩra rĩa mbere, wone ndakũrutĩra wĩra mwega, next time andũ gakorwo na stress, nĩ ũkamenya Kĩmanie hau maũndũ mothe me sawa. Noguo nĩguo tũwinaga trust ya client aitũ. To kwĩna amwe tũrutĩire wĩra more than even five times, ena magongona tofauti, rĩngĩ ta business people, ũrĩa arahingũra branch, ũgakora rĩngĩ nĩ aratũhe wĩra. Mũndũ ũcio nĩ twawinire trust yake, so ona angĩnjĩra ndĩrenda hana habangwo, ona ni ona ni nĩ njũĩ ũrĩa endaga, tondũ client nĩ akĩrĩ recommendations ciake kana nĩ endaga ũrĩa ara prefer kĩndũ gĩa wĩra wake ũrutwo. So njikarĩte nao nginya ngamathoma, ngamenya Wangari he ũrĩa atendaga, ndendaga kũrangwo, he ũrĩa endaga ũna wĩikare. So rĩrĩa njĩra ndĩna igongona mweri cigana ũna na we ndĩrenda ũkabangĩra, nĩ menyaga Wangari endaga ũna na ũna. So ona ũgĩũka namenya, wow, Kĩmani ekĩte ũrĩa wothe ingĩ Ingĩenda. ingĩendire gwĩkwo. So ũgakora andũ acio twawinire trust yao. Ũndũ ũngĩ niĩ njĩraga nginya na team yakwa, the moment twathiĩ igongona-inĩ, tia mũno na kwamba concentrate no tũheire wĩra, tondũ Tũkĩrĩkĩrĩria. Atũheire wĩra tondũ nĩ atũĩ na nĩ oĩ service citũ. Ta concentrate no ũkire igongona nĩguo one wĩra witũ next agatũhe. In fact, mawĩra maingĩ tũrutaga magongona-inĩ. Wakora mũndũ nĩ akenio nĩ services citũ, Nĩguo. uga, "Eh, no ndĩmwende gwakwa." Very true. Ũguo ndamuona ũrĩ ona ndĩ na ũhiki, ona ndĩ na ũthoni. Hey, anga nĩ tũrakuĩrĩirwo, nĩ ndamwendire mathiko-inĩ kwang'ania, no mũke ona gwitũ mwĩke ũguo mwekire. So we have to treat your guest nicely because they are our next clients. Thank you. Yeah. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ingĩenda ũgĩkorwo ũkĩrora mwĩroreri, ũkĩmũrora, no mwĩre hihi ciugo cia mũthia na ndagĩka ĩmwe It tu, is true. na hihi ũrĩa tũngĩgũbatara tũngĩkuona kũ? It is true. Nĩguo. Mwĩroreri wa Kameme TV, o toguo twakwĩra, twĩtagwo PK Events and Protocol Team. Wĩra witũ nĩ kũ make sure magongona nĩ magĩrĩra. Tũrutaga wĩra wa kũbanga magongona, tũ providaga ushers, security and protocol services thĩinĩ wa igongona o rĩothe. Na ũngĩtũbatara, tũkoragwo handũ hetagwo Rũirũ gwa Kairũ. Ũngĩũka wabici citũ nĩ ũgũtũkora hau, building ĩtagwo Crypto Business Center, office number 20. Na ũngĩbatara hihi gũtũkinyĩra na njĩra ya thimũ, no ũtũhũrĩre na namba ĩno, 0796 296 396, 0796 296 396. Mwena wa TikTok, PK Events and Protocol Team. Mwena wa Instagram na Facebook, PK Events and Protocol Team. Watũbatara, tũka tũkũbangĩra igongona rĩaku wega, tũgũka tũgũthakarĩria igongona rĩaku wega, na nĩ ndamĩona amwe inyuĩ mana tuona igongona-inĩ na nĩ moĩ wĩra ũrĩa tũrutaga. Thank you mũno makĩria, Kĩmani wa Protocol. Na wagĩthiĩ ũkĩruta wĩra waku wa gũbanga magongona, ũrobanga gũkumia. Thank you. Asante. Na thank you mũno Wangari nĩ gũtuonera kanya kau ona gũtũnyita ũgeni gũkũ. Na nĩndĩramenya next time no ũgatwĩta na nĩ ma. tũgoka twarĩrie mwĩroreri na tũmũhe maũndũ maingĩ No nĩguo nginya. nake akĩbanga igongona rĩ, akaiguaga rĩma ena andũ mangĩmũteithia. Wow, mwĩroreri wakwa, ngakĩhoka nĩ wagĩkorwo ũkĩgucia o kaũndũ kaũndũ ga bata tuma na Kĩmani wa Protocol. Ikeka rĩa mbere rĩkamba gũgĩthirĩra hau, tũhũmũke o hanini, no nĩ ndĩracoka. Rorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. Ĩ hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta ũigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona macini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bidi yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, third floor, wabici-inĩ cia procurement. Kũhoro makĩria hũra thimũ 0741 543 140. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kohi huo murio. Machete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis. Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Alo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, check, check. Brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time atabedi kwa ngore Grace yako siwezi buy hata na manoti uye. Ra, MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of nonstop this and that, local content mtu wangu, international content, ma interviews za ma artists local and international artists them also audio. Them call Boo Boo. Met a coolie girl named Joyce Lou. Fell in love and thing. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Come with the fire, the city burning. Don't me just a turn it up fire and keep it burning. It a burn like a tire, me have a burning. So now if we try for retire, me leave them yeah. Oh yes, nĩ ikereka rĩngĩ na nĩ ithaa rĩa kerĩ harĩ tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Hũmũka hamwe naniĩ ithaa rĩngĩ ĩrĩgima gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga na nĩ ndĩrakĩona woni waku, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri yaku na nĩ ndĩrakĩona kaũndũ karĩa gothe ũrenda ngorwo ngĩmenya nĩ ndagĩkorwo ngĩcũthĩrĩria na ndakĩmenya no tũthiĩte o wega. We wagĩkorwo ũgĩũka thaa ici ngũririkanie gũkũ gwa Kameme TV tũkũrorete wega nĩ tondũ ũngĩruga mwena wa YouTube wandĩke Kameme TV nĩ ũgũtũkora tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe, na ũngĩingĩra mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya no ũgũtũkora o kuo o wega na nĩ tũrakĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũndũ nĩ ndĩrakĩmenya andũ aingĩ thaa ici nĩ hĩndĩ marakiuma mawĩra, hihi wĩ kajamu-inĩ, wĩ ngari-inĩ yaku ũgagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria na ũkerorera wega ta wega. Ikereka rĩa mbere nĩ tũkiuma na mũgeni mwega o wega gwĩtwo Kĩmani wa Protocol, no ikereka rĩa kerĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ngũkorwo na ageni erĩ, na to ageni aya nĩ atarani na nĩ maragĩkorwo makĩtwĩra ũhoro wa kwĩyohania na maũndũ maruo na maũndũ mangĩ maingĩ na kĩmoni tuiguaga nĩ trauma bonds. Na hihi angĩkorwo wĩ hau wĩna kĩũndũ kĩruo, kĩeha na maũndũ macio ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩmenya hihi mangĩkorwo thutha waku atĩa, tega gũtũ, ihinda nĩ rĩrĩ, reke twambe tũmamenye metagwo atĩa, tondũ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Sara na ũngĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, tũmenye o mũndũ etagwo atĩa na hihi arutagĩra mwena kana wĩra mwena ũrĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo Agĩkĩruta mwena wake na tũkwambĩrĩria na mũhĩrĩga wa Sara, kwĩragwo ladies first. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ, thank you. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Asante, I'm welcome. Oh yes. Na nĩ twakĩona, twambe tũkwĩre wathakara o wega. Thank you. Yes. Yes. Koguo ningĩenda ũgĩkorwo ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku, umĩte mwena ũrĩkũ, na ũrutagĩra wĩra department ĩrĩkũ? Okay. Oh yes. Niĩ njĩtagwo Grace Kariuki, ndĩ mũtarani wa mĩciĩ, family na marriage. Koguo ndutaga wĩra wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mathĩna thĩinĩ wa kĩhiko kĩao na family, na nĩ ngĩrutaga wĩra ona andũ marĩ individual. Rĩu mũndũ arathumbũrwo nĩ meciria, ndaramenya egwĩka atĩa. Mũno mũno andũ arĩa mokaga kũrĩ niĩ nĩ arĩa maraigua marĩ stuck, kana mũndũ akauga nĩ ndĩrenda kũrora kũgurario gwakwa kwa hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga, nĩyo twĩtaga childhood trauma. Rĩu nĩ ndutaga wĩra na andũ aingĩ ta acio. Ngoragwo mwena wa Kahawa Sukari. Na nĩ ndutaga even online. Andũ arĩa matangĩhota gũka kũu kũnene rĩ, thikũ ici COVID nĩ yatũteithirie, nĩ twakĩgĩire na virtual. Koguo o harĩa mũndũ arĩ rĩ, ona ũrĩ nja ya bũrũri, nĩ ũkũnjetha, na nĩ ngĩrĩ nĩ ndĩ website, gracekariuki.co.ke. Hau nĩho mũndũ rĩu akĩngoraga. Ũngĩ Google "family and marriage therapists in Nairobi", nĩ ũkũnyona hau. Na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Subject ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ very hakuhĩ na ngoro yakwa mũno. Na ũkĩrĩ harĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ thaa ici to niĩ ngũgũthikĩrĩria, twĩna athikĩrĩria ona tũtangĩhota gũtara, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka kumania na harĩa ũgũgĩkorwo ũkĩaria. Amen. Oh yes. Na rĩu tũkĩrĩ na mũgeni ũngĩ, mwĩroreri, na nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, nake nĩ ndĩrakĩona eharĩrĩirie gũtũmenyithia maũndũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Karibu sana Kameme TV. Asante. Tũgakena gũkorwo nawe hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ingĩenda ũgĩkorwo ũgĩtwĩra hihi wĩtagwo atĩa, na umĩte kũ, na ũrutagĩra mwena ũrĩkũ? Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Ndegwa Steve kana Ndegwa Steve GM. Rĩu nĩrĩo rĩtwa andũ aingĩ moĩ thĩinĩ wa social media. Niĩ ndĩ mũtarani kana ndĩ psychologist, na specialized na maũndũ ma ndũgũ cia wendo na kĩhiko na family, na wabici yakwa ĩ Kahawa Sukari, na nĩ njĩkaga bado virtual, na no njĩkaga maũndũ mangĩ nginya kũina, na especially kũinĩra family yakwa. Ngwĩciria hau nĩho andũ aingĩ, ona andũ arĩa aingĩ matwĩrorera rĩngĩ, nĩho mamenyeire na rwĩmbo rũu rwa "Huyu ni Naomi, sweetheart ya Ndegwa". Twanoka haha na Naomi thabarĩ cigana ũna, tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ nyendete kwaria ũhoro ũcio wa trauma bond mũno, tondũ andũ aingĩ meciragia me wendo-inĩ, no matirĩ wendo-inĩ, me kĩũndũ-inĩ. No nĩ tũgũkĩrikĩra ũhoro-inĩ ũcio. Nĩguo. Na nĩ twagĩkorwo tũkĩinĩrwo na twagĩthianga, gwĩciria tũkĩhũmũka no tũkũinĩrwo rĩngĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ gwĩkinyia gũkũ gwitũ, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ tondũ mathaa namo rĩ matietagĩrĩra nginya mũthamaki. Rĩu tũkwenda kwamba gũkorwo tũkĩmenya tũragweta na kĩmonimoni trauma bond, ũguo nĩ kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Yeah, trauma bond nĩ ũrĩa mũndũ atuĩkaga addicted. Kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa addicted, no tuge ũrĩa mũndũ amenyagĩra, ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmenyera rĩngĩ mũndũ ũnyuaga njohi kana ũgucagia drugs kana ũndũ ũngĩ wothe ũngĩkũ addict rĩ. Trauma bond nĩ ũrĩa mũndũ atuĩkaga addicted he mũndũ ũrĩa ũmũiguithagia ruo, mũndũ ũcio ũrakũiguithia ruo kana mũndũ ũcio ũkũgereirie maruo, ũgakora nĩ watuĩka addicted nake. Rĩu ũgakagĩa na kĩmũcibi gĩkuohanĩtie nake, kĩohanĩtie meciria maku na mũtũrĩre wake. Ũgakoraga rĩu ũikaraga mũtũrĩre wake, wohanĩtio nake, no nĩwe ũkuonagia ruo. So rĩu nĩkĩo ĩretwo trauma bond, tondũ hena trauma na hena bond at the same time. No tuge na njĩra nguhĩ nĩ wendo wa kĩherithanio kana wendo wa ruo. Okay, wow, thank you mũno makĩria, Wambui. No tũkĩende hihi gũgĩkorwo tũkĩmenya nĩkĩ topic ĩno nĩ wagĩkorwo ũkiuga nĩ kũhutĩtie ngoro na nĩ wendaga gũgĩkorwo hihi ũkĩarangia mahinda maingĩ. Nĩkĩ ũngiuga, what is it, how is it special atĩ nĩ ũraigua ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire kwarĩrio na ũkinyĩre andũ aingĩ? Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, maita maingĩ andũ nĩ maragurarana thĩinĩ wa kĩhiko. Yes, yes. Nĩ twendanĩte, no rĩrĩa kwagĩa na marakara rĩ, Oh, yes. tũkagurarania. Ĩĩ. Rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, definition ya toxic relationship nĩ rĩrĩa maũndũ marĩ mega, tũkoragwo tũrĩ ega, tũkendana, no maũndũ mathũka tũkahana thũ igĩrĩ. Rĩu tũkanyitithanio. Rĩu ĩyo nĩyo ndegwa aramĩta rĩrĩ trauma bond, tondũ rĩu rĩ, twendanire tondũ gũtirĩ kĩhiko kĩambagĩrĩria hatarĩ wendo mũnene. Oh, yes. Tondũ tũkoragwo na curiosity na a lot of interest, nĩ ndĩrenda gũkũmenya na ũkangenia mũno. Koguo rĩ, harĩa nĩgetha tũ trauma bond rĩ, harĩ kĩndũ tũ rĩu bonding ĩno tũraria ũhoro ya ĩno kũnyitithanio. Oh, yes. Nĩ ta ũrĩa mwana na nyina makoragwo manyitithanĩtio, tondũ mwana ũyũ rĩ, ara depend harĩ nyina. Koguo rĩrĩa ona nyina aiguaga wega mũno, nake nyina rĩ, oka rĩ, akorwo mwana ũcio nĩ ararĩra rĩ, ndamũikagia na kũu na akamũteania na akamũhũra. Ũrĩa ekaga rĩ, nĩ kũmũthuthu, gwĩtagwo gũcuth na Gĩkũyũ ndiramenya rĩtwa rĩu nĩ rĩ, no nĩ rĩ ũrĩa tuoya Kũmũhoreria. Kũmũhoreria mwana ũcio. Mũtumia ũcio akoya mwana ũcio, akamũigĩrĩra haha gĩthũri-inĩ, kana ona baba wao, akamwĩra, "Bas, bas, tiga kũrĩra." Rĩu ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, Oh, yes. hĩndĩ ĩrĩa twamenyana, andũ aingĩ marĩ agima tũmenyanaga tũkambĩrĩria kũheana maruo maitũ kũrĩa tumĩte. Oh, yes. Rĩu wona niĩ ndamenyana na ndegwa rĩ, during the first ĩyo kĩrĩa tũmĩtaga infatuation stage ya wendo rĩ, ngahingũra ngoro, tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrona mũndũ ũranyenda na akathikĩrĩria. Harĩ maũndũ merĩ twendaga tũrĩ ta binadamu. Tũcaragia mahusiano nĩ ũndũ wa maũndũ maya maya merĩ: the need to be seen and the need to be understood. Mũndũ ũranyona o ũrĩa hana na ndaranjikia nja, Oh, yes. na mũndũ interested tondũ nake nĩ arani understand. Koguo ũngĩciria ũhoro wa rĩrĩa twamenyana rĩ, rĩu ngũkorwo njũkĩte ndĩna ruo rwakwa, ngakiuga gwitũ kũhana, kana mũndũ ũrĩa tũrarĩ nake ũrĩa anjĩkanirie, nake mũndũ ũyũ tũraria nake tondũ ena interest ya kũmenya, agakĩnyita, akanyita itemi rĩa kũni-soothe, "Woi, ndũkamake, maũndũ macio nĩ magereraga andũ." Nake akanjĩra make, na niĩ ngamwĩra ũguo. Wendo ũyũ rĩ, wambĩrĩria na ithuĩ tũgĩthuthanĩra nĩ ũndũ wa maruo marĩa tũrĩ namo. Rĩu rĩ, wendo ũyũ rĩ, ũgakorwo nĩ wendo ũcio wa trauma. Nĩwona rĩu rĩ, twanina mĩeri 3 rĩ, nĩwamenya rĩu no nginya tũkĩ live life. Ĩĩ biũ. Mũndũ ũrĩa wanagurario, kana aguraririo rĩrĩa arĩ mũnini, kana nĩ relationships iria akoretwo nacio atanacemania na ũyũ, maita maingĩ ndakoragwo agĩciria atĩ ũyũ menake nĩ akamũhĩtĩria. Rĩu tũgakorwo na fantasy ĩyo. Koguo rĩ, rĩu ona rĩrĩa kwagĩa na mathĩna rĩ, tũririkanaga o ũrĩa kĩ anyendete. By the way. Koguo ona angĩnguraria, ndingĩmweherera, tondũ nĩ ndĩraririkana kĩ nake ũyũ ũranguraria rĩ, ti kuga nake nĩ atĩ ndarĩ na ngurario ciake. Onake rĩ, kũrĩa agereire rĩ, nĩ harĩ ũndũ erutire atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũheo kĩrĩa ndĩrenda, ndĩgĩtagia na hinya, you see? Oh, yes. Njũkaga na hinya ngetia, na akorwo ndirĩ mũndũ wa hinya ũcio rĩ, na niĩ rĩ, thiaga ngatuĩka kĩ, nga freeze na ngakweherera. Nĩ nduonaga andũ arĩa atĩ mũngĩhĩtania magakũ block, Akahinga kũndũ guothe. Na agakaga Ndekũmuona. gũkwarĩria thikũ 3, ũgoka kũmũthaitha. Oh, yes. Ũcio nake rĩ, aguraririo tene, na hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũraria nake akona mũndũ ũyũ anyendete, ndarĩ hĩndĩ akangura. Akanguraria. Rĩu kwoguo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ kana rĩrĩa marĩ mahusiano-inĩ ma ihinda rĩraihu, Oh, yes. nĩ harĩ expectation atĩ we gũtirĩ hĩndĩ ũkanjĩkania kĩũndũ kĩũru. Ona nĩguo njiguaga makĩnjĩra, onake nĩoĩ, njĩragwo atĩrĩrĩ, onake nĩoĩ nĩ ndamwĩrĩte kũrĩa ndaumĩte, ndieciragia no acoke na thutha anjĩke kĩũndũ ta kĩũndũ kĩu. Gĩkĩ kĩũru. You see? Nĩguo na ta rĩu ndegwa, andũ aingĩ nĩ ũtwĩrire gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩherithanio. Andũ aingĩ me hau. Ii, thaa ici tũraria he andũ maratwĩrorera na nĩ makĩrĩ hau ũguo kĩherithanio. Mũndũ aikarĩte hau nĩ mũtumia wa mũndũ kana nĩ mũthuri wa mũndũ na nĩ araherithio. Nĩkĩ kĩu kĩratũma aikare o hau no ndagathiĩ gũcaria handũ hangĩ hena thayũ? Kĩũria kĩega mũno. Na actually hau nĩho hakoragwo hakuĩte mbũri ta tha. O ta ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria rĩ, Oh, yes. atĩ Andũ aingĩ mareciria me wendo-inĩ, no ti wendo-inĩ marĩ, nĩ kĩũndũ-inĩ. Trauma bond ĩno rĩ, ĩno rĩu bond ĩno ti wendo, ĩno ti bond ya kawaida. Ĩno bond nĩ guoya. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ guoya enaguo mũtũrĩre-inĩ, kana rĩngĩ nĩ survival tactic aretha, nĩ njĩra ya gũ survive. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũyũ aikare thĩinĩ wa trauma bond ĩno rĩ, kana kĩũndũ gĩkĩ, wendo wa kĩherithanio rĩ, number one nĩ atĩ hena cycle ya pain and relief, pain and relief. Hambagia na rĩrĩ, mũndũ ũyũ agakũguraria ngoro, rĩngĩ nĩ ciugo, rĩngĩ nĩ ciĩko, agakũguraria ngoro biũ, yani ũkaigua biũ nĩ wakinya mũico, gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta, gũtirĩ mathara atangĩka, kinya gũgũtiganĩria maũndũ-inĩ mothe. Oh my. Agacoka kuma hau rĩ, tiwe ũgũka gũkwĩra nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩtĩria, nĩwe ũramũthaitha na nĩwe ũkũhĩtĩirie, ũkamũthaitha ũũ nĩgetha one mahĩtia make. Ũramũthaitha nĩgetha rĩrĩ one mahĩtia make. Arĩkia rĩu kuona nĩ wamũthaitha mũno, nĩ warĩra rĩ, harĩ ga satisfaction, harĩ hormone ĩtagwo dopamine ĩrekagĩrio thĩinĩ wake, aka apologize. Apologize rĩ, nawe rĩu hormone ĩyo dopamine ĩkarekerio thĩinĩ waku, ũkaigua rĩu ona nĩ ũgũtuĩka affectionate nake. Ningĩ ũgacoka. Gũtirĩ ũndũ mũtagwĩka, maũndũ ma kawaida ma kĩhiko. Kuma hau rĩ, ũkagĩa na hope maũndũ mahota gwĩka atĩa, gũcenjia. O rĩrĩ mũikarangĩte rĩ, kamũthiũrũrũko kau ndagweta ka maũndũ mana rĩ, gagecokera. Rĩu ũtũraga mũtũrĩre ũcio wa kamũthiũrũrũko kau karĩ ruo, kũhera, kwendana na maũndũ mega na gũtumbuizana, then kũgĩa na mwĩhoko nĩ gũkũgarũrũka, ruo rũgacoka rĩngĩ. Na rĩu ũndũ wa kerĩ ũtũmaga bond ĩyo ĩtũre nĩ atĩ the same person ũkũheaga ruo nowe ũkũheaga comfort. Hatirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu andũ arĩa angĩ othe nĩ amanĩnjire kũmaikia nja na gũkũ isolate. Koguo nĩ the same person, nĩwe ũrakũhe ruo rũrĩa rũingĩ mũtũrĩre-inĩ na nowe ũrakũhe comfort ĩrĩa nene mũtũrĩre-inĩ. Oh my. Ũguo ũkaremain hau. Na ũndũ wa mũico ũtũmaga mũndũ atũre hau nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, njugire nyamũ ĩno nĩ addiction. Trauma bond nĩ addiction, ũgatuĩka addicted na mũndũ ũrĩa ũkũiguithagia ruo. Tũngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ addicted na njohi rĩ, kana bangi, kana kĩndũ kĩngĩ ta kĩu, kana ona gambling, reke tũhũthĩre gambling ũmũthĩ. Gambling rĩ, andũ aingĩ nĩ kũmanina na manina, no maramĩka. Koguo you are addicted to the same thing that hurt you. Oh, yes. Nona rĩu kĩrĩa mũndũ ũyũ rĩ, ũkoraga atĩrĩrĩ, atiga mũndũ ũyũ, gũtiga mũndũ ũcio rĩ, abiraga ta ũrĩa ũngĩfeel watiga njohi, ũiguaga worse, ĩtagwo withdrawal symptoms, ũkaigua ndũngĩhota gũikara ũguo, no nginya ũcokerere kĩ bond ĩrĩa. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga matũre hau thĩinĩ wa cycle ĩyo, agatũra hau. Nĩ ũhoro mwega mũno, no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmenyana. Nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ mararia gũkũ ũguo nenda cia ũkinyanĩria. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo makĩgiĩka nĩ ũhoro ũyũ, Grace, na no twende kũmenya hihi mũndũ amenyaga atĩa wĩ hau nĩ ta wendo ũcio wa kĩherithanio. Wahota gwĩciria rĩngĩ wĩ sawa, no ona andũ arĩa mena gũkũ nja nĩ marona kĩhiko kĩu kana wendo ũcio, mũndũ ũcio ndagĩrĩire gũkorwo handũ hau. We ta wanga, ta niĩ ta Wangarĩ, ngũmenya atĩa ndĩ handũ itagĩrĩire gũkorwo? Ngwĩciria rĩrĩ, ti atĩ andũ matiũĩ, nĩ moĩ, no matimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga maikare. Koguo rĩ, ti atĩ rĩ mũndũ ndarakĩigua ruo, ũrahũrwo, ũkarumwo, Mbara. Ũgakĩgirio gũthiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ, kana gũtindaga ũkĩhũragĩrwo thimũ. Ona wetĩkĩrio ũthiĩ harĩa wathiĩ rĩ, mũndũ ũcio mũikaraga nake rĩ, ndarakũrekereria ũikare kũu na thayũ. Egũtinda o agĩkũhũrĩra thimũ. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ ngurario-inĩ ĩyo rĩ, ti atĩ ndoĩ, nĩ oĩ. Kĩndũ kĩrĩa atoĩ nĩ atĩ rĩu nĩguo ndegwa eka atĩ a explain, ndaramenya atĩ arĩ ina cycle. You see? Yes. Ndarĩ araikara thĩ akauga, tondũ them mara live on survival mode. Rĩu ithuĩ rĩrĩa tũramwĩra, we ndũrona mũndũ ũyũ ũrĩa agwĩkanagia ũguo, nĩ tũrona, no ningĩ tũtiramateithia tuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ũikare nĩ kĩ? Tondũ mũndũ ũcio ũikaraga nowe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga aikare, no tondũ ndarĩ mũndũ ũramũria kĩũria kĩu direct, agacoka akamũthikĩrĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa oka kũrĩ ithuĩ atarani rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, twĩkaga kĩndũ tugaga holding space. We ũkuga maũndũ marĩa ũkuga. Na nĩ ũkũnjũria kĩũria ũnjũrie rĩu rĩ, Madam Grace rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Niĩ ndigũcokia kĩũria kĩu, ngũgũtwara through something we call amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, hindrance yaku ya kuma rĩ nĩ ndũĩ rĩu rĩ. Koguo rĩ, tũrĩ na andũ maikaraga o ũguo, my brother uga rĩ, no nĩ harĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora, tũrore ũhoro wa economics. Koguo rĩ, ndahota rĩu mwanjĩra nyume rĩ, na ndĩna ciana ithatũ rĩ, mũranjĩra nyume thiĩ kũ? Na rĩngĩ ona Na rĩngĩ ndũrĩ wĩra. Kĩmũhuko. Ĩĩ, ndũrĩ ndwĩhota. gabeca. Koguo nĩ harĩ practical reasons, na nĩ harĩ psychological reasons na emotional. Tũcoke tuge nĩ harĩ also issue ya rĩrĩ mental, ũrĩa ndĩrathugunda thĩinĩ wa meciria makwa. Arabu harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ingiuga atumia makoragwo nakĩo mũno, nĩ ũhoro wa shame. Ĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ngũkorwo ndabĩo, no ũkorwo harĩ ũndũ ũngĩ ingĩrekire. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aheo hope, akona ĩ na kweri haha nĩ ndaheo another chance, tondũ nĩ arĩ na ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Koguo niĩ maũndũ marĩa nyonaga magĩtuĩka obstacle ya kuma, nĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩreciria economically rĩ, ngũ survive atĩa? Ũndũ wa kerĩ, nĩ ndĩreciria ũhoro wa identity yakwa, ngũkorwo ndĩũ ndĩ gĩcokio, maũndũ macio mothe. Arabu ũrore thĩinĩ wa Proverbs, tondũ ithuothe Kenya rĩ, tugaga we are 80% Christian. Koguo andũ aingĩ rĩ, our kĩndũ kĩrĩa tugaga values, the principles iria tũlivaga by, cikoragwo cirĩ rooted so much in our religion. Koguo rĩ, tũgakĩrora tũkona harĩa Bibilia yugaga mũtumia ateaga mũciĩ wake na moko make. You see, rĩu gũgakorwo kũrĩ na rĩrĩ kĩndũ twĩtaga conditioning, na tũtira question, tũkoria atĩrĩrĩ, ĩno rĩ ĩra make sense atĩa? Na ti kuga atĩ nĩ tũratest kiugo kĩa Ngai ihi, nĩ gũkorwo ũrĩa Bibilia yaugire atĩrĩ, no nginya tũgĩe na ũũgĩ. Jesu nĩ augire mũgĩe na ũhoreri ta ndutura, na mũgĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Koguo rĩ, maũndũ maya, the obstacles iria citũmaga tũikare na twĩtĩkĩre kũgurario thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũciũrie, tũrie ciũria, nĩgetha rĩu rĩ twambĩrĩrie kwĩra. Na ningĩ ũcoke ũmenye mũndũ ũrĩa ũraguraria mũndũ, ona nĩ amwĩraga ũngĩkauma gũkũ gwakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwenda, no ũngĩenda mũndũ wĩna ciana ithatũ, you see. Koguo rĩ, ona thĩinĩ wa meciria maku, nĩkĩo njugire mental, thĩinĩ wa meciria maku harĩ ũrĩa mũndũ ũyũ akũngurumĩte nĩgetha wĩke atĩa? Ũkorwo Ndũkanamũtige. No nĩ harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kuga wa Ngai, mũndũ wothe ũguraragia mũndũ ũrĩa endete, kĩndũ kĩrĩa akoragwo arĩ na guoya naguo mũnene makĩria nĩ gũtigwo nĩ mũndũ ũcio. Ĩĩ, ũyũ arahinyĩrĩria na akamwĩka maũndũ macio mothe. Ĩĩ, ndarenda tondũ amũtige. Ndarenda, nĩ guoya, tondũ Nĩkĩ? rĩu rĩ, andũ aya tũmetaga rĩrĩ, andũ arĩa mekaga ũguo extremely Oh, rĩ, tũmetaga narcissist. Kĩndũ kĩrĩa narcissist etigĩrĩte makĩria wa kĩndũ kĩngĩ gĩothe nĩ gũtigwo, atĩ thĩinĩ wake ndetĩkĩtie nĩ mũndũ wa bata. Koguo rĩ, onaga hĩndĩ ciothe maga kũiguana na mwendwa wake rĩ, mwendwa wake nĩ ekũmũti Nĩ ekũmũtiga. Koguo rĩ, inside, emotionally, psychologically, rĩu tũngĩkiuga the inner man ya mũndũ ũcio ũkaga na a lot of oppression ĩyo rĩ, na kũguraria mwendwa wake rĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, I will get you before you get me. You see what I'm saying? Oh, yes. Rĩu tũngĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa the ngerekano ya trauma bond rĩ, ĩkoragwo ĩgerekanĩtio na andũ arĩa makoragwo marĩ kidnapped. Ũngĩ kidnapwo nĩ mũndũ rĩ, you depend on them for everything. No makoragwo mekĩte atĩa? Makamba magakũguraria, Oh, magakweheria harĩ andũ arĩa angĩ, ndũngiuma nja. Oh, yes. Na nĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa research ĩtagwo Stockholm syndrome, atĩ rĩu we rĩ, mwanyitanire na mũndũ ũyũ. Rĩu addiction ĩno ndegwa aratwĩra rĩ, Oh, yes. it is survival. Rĩu kĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũratinda my sister, tũkamũgĩra, tũkamũcokia, agacoka. Agacoka o kũrĩa. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩahanĩkire thĩinĩ wa wendo ũyũ wao. Gũgĩtũma rĩu werĩ nĩ atuĩkire addicted o ta ũrĩa mũndũ wa njohi tugaga atĩrĩ njohi tiyo problem. Mũndũ ndahotaga gũtigwo. Nĩ no rĩrĩ atwarirwo kĩrĩa rehab. njohi ĩyo ĩkũheaga kĩu nĩkĩo kĩna na my brother nĩ agweta hormones, ti hormones, chemicals in the brain. Kũrĩ na dopamine na niĩ nĩ ngwetire ĩrĩa ya soothing ĩtagwo oxytocin. Nĩguo. Arabu nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo serotonin. Tĩtĩkĩria twambe tũkinye hau ha hormones. Twambe tũhũmũke oro hanini mwĩroreri, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no ũthikĩrĩirie na to gũthikĩrĩria nĩ angĩkorwo wĩ handũ ta hau ũkĩmenye ũrĩa ũngĩehera. Tũgĩcokereria tũgũgĩcokereria na maũndũ mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhe woni waku, kĩũria gĩaku. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness, kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? Zaidi yako baba, maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya, sina kingine mimi najivunia zaidi yako baba. On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Welcome back mwiroreri wakwa, na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũhũmũka hamwe naniĩ na gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra ya hũmũka ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ndagĩka ingĩ 30 harĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ageni aitũ nĩ atarani twĩna Grace na Ndegwa arĩa maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩtũmenyithia ũhoro wa trauma bonds, na nyingĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa hihi angĩkorwo hena mũndũ ũĩ, angĩkorwo hihi nĩwe wanekora handũ ta hau, angĩkorwo hena mũndũ ũĩ mwĩmenyithie ihinda nĩ rĩrĩ agĩkorwo agĩkĩra kameme, na nyingĩ no agĩkorwo agĩ stream live mwena wa YouTube ona mwena wa Facebook. YouTube nĩ Kameme TV nakuo kũrĩa gwa Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Mũkanjĩta Wangarĩ wa Njenga na tuma he ũhoro wa hormones. Reke tũgĩcokererie na nĩgetha twakĩmenyithio ũhoro ũcio wa hormones, tũgĩkorwo hihi tũgĩthiĩ he ndegwa agĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ merĩ matatũ. Grace, he handũ ũgũtũmenyithagia marĩtwa maritũ mũno, he kwanja mwĩroreri witũ wa gĩcagi ndarakĩmenya. Nĩ Ũratũmenyithia ũhoro ũrĩkũ? Ngũthondeka rĩu rĩ, ndegwa nĩ agwetire dopamine. Dopamine rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga wega. Koguo rĩ, ĩheaga mũndũ gĩkeno kĩa igũrũ mũno, na nĩkĩo rĩrĩa mũndũ anyua njohi kana anyua bangi, kana tuge ona ta rĩu rĩ, wahota gũkorwo ũnyoteire gathambutha handũ ũthiaga ũgakarĩa, ona wageciria ũkaigua mata thĩinĩ wa kanua. Wona wathiĩ wagũra thambutha ĩyo warĩa, mũndũ aiguaga wega biũ. Rĩu homoni ĩyo ya dopamine tũmĩtaga nĩyo ĩheaga mũndũ gĩkeno, na nĩ gĩkeno kĩa igũrũ mũno, kana gũcanjamũka, ũkaigua ũrĩ mũcanjamũku. Nayo ĩno ndĩreta dopamine, I mean oxytocin, ĩyo nĩyo tũmĩtaga homoni ya kũnyitana. Ũrĩa mwana ndarĩirie harĩa, mwana rĩrĩa oywo nĩ nyina kana ithe, aigĩrĩrwo haha erwo bas bas bas, mwana ũcio aiguaga brain yake rĩ, ĩrutaga chemical ĩyo ndĩrauga ya oxytocin, na nĩyo ĩgĩaga mũndũ kũigua wega, ũkahurũka, ũkaga gwĩciria wĩna atĩ rĩu it is not safe, tondũ mwana arĩraga nĩ tondũ nĩ ara need gwĩka atĩ kwĩrwo kaũndũ kũriacuo ndarĩ arĩ safe. Arabu rĩ, nĩ harĩ ĩno serotonin rĩ, nĩyo twĩtaga rĩrĩ homoni ĩrĩa ĩtũheaga rĩrĩ usawa. Nĩ ngũiguaga ndĩna wasiwasi mũingĩ, no ndeka kaũndũ, ndeciria kaũndũ, kana mũndũ anjĩra ũndũ, ndacoka rĩu tũmĩtaga you recover, ũgacoka recovery, ũkaigua rĩu wĩ mwega, stress ndĩrakũ overwhelm, na nĩ ũrona rĩu rĩ, ah, haha harĩ na solution, I am okay. Koguo rĩu homo kĩrĩa chemicals ici rĩ, nĩkĩo njugire harĩa kĩhiko-inĩ, ihiko-inĩ citũ no nginya tũmenye nĩ harĩ a mental health issue, na no nginya rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na ũhoro ũcio wa kũigua nĩ ndagirĩka nĩ tondũ mũndũ wakwa nĩ eka kaũndũ kana, nĩ njagĩrĩirwo ndĩcokerere itanambĩrĩria kũmũ blame, kuga nĩ we watũma njigue ũguo. Tondũ rĩu rĩ, haha harĩ andũ arĩa magurara ĩno cycle ĩrĩa ndegwa augire rĩ, ngwĩciria ona angĩthiĩ na mbere gũtwerethera rĩ, nĩ egũtũ nĩ harĩ handũ atwĩrire mũndũ ũyũ ũraguraria mwenzake, ona hĩndĩ ĩrĩa erwo harĩ ũru ekire, ata ekaga atĩ oyaga kaũndũ kau agagacokereria, korwo ndũneka ona nani ndingĩeka ona. Ĩgatuĩka blame game. Koguo hatirĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ accountability na responsibility, atĩrĩrĩ, wũiĩ, nĩ sorry mũno, ndikwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩka ũguo. Koguo rĩ, nĩ ngũca rĩu kĩhiko kĩrĩa kĩrĩ na health, rĩu niĩ ndingĩtĩkĩra angĩkorwo nĩ ndĩragurarania, nĩ ngwĩra mwendwa wakwa atĩrĩrĩ, hĩ, na nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno, na niĩ ndigwenda gũcoka kuona ngĩkũguraria ũguo. Koguo rĩ, nĩ ngwetha ũteithio nĩgetha we nyendete ndigatuĩke rĩu ndĩrakwenda ngacoka ngakũguraria. By the Wona way, rĩu guoya ũyũ ũkoragwo ũrĩ na gũkũ thĩ rĩ, ũrĩa tũtaragia ũhoro waguo ĩ, tondũ ta mũndũ ũcio ũraguraria mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ mũna nyonaga ta ũkũndiga. Nĩwona rĩu rĩ, ũyũ nĩ atuĩka clear, nĩgetha nake ũyũ amwĩre haiya, biũ wonaga biũ biũ no ngũtige nĩ ũndũ wa kaũndũ ta gaka. Rĩu nĩgetha makaingĩra deeper, na nĩ mekũhota gũthondeka kĩhiko kĩu kĩao, ĩ tondũ there is transparency. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria. Na ndegwa, no tũkĩende gũkĩmenya hihi mũndũ angĩgĩkorwo akĩoya ikinya rĩrĩkũ rĩa mbere rĩrĩa amenya e stuck, nĩ arũgamĩte handũ hau ha trauma, na ningĩ ũgĩtũmenyithia atĩrĩrĩ, hihi no ĩgĩkorwo ĩkĩ break? Wow, kĩũria kĩega, na mũndekere ndarikaba kĩhoma ndĩrarĩ nakĩo, Sorry. no nĩ gĩthiru. Pole sana. Rĩu rĩ, ũngĩũra wĩkore thĩinĩ wa itũra ũtaramenya rĩ, ũkuĩtwo nĩ ngari kana o ũrĩa wĩkorire kũu wĩkorire rĩ, nĩgetha ũhote gũcoka kwanyu kana ũthiĩ kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩ, ikinya rĩa mbere nĩ wambe ũhorere, wambe ũmenye wĩkũ. Tondũ ndũngĩhota gũcaria kũrĩa ũrathiĩ Ũtekũmenya nginya harĩa ũrĩ. Ũtambĩte kũmenya harĩa ũrĩ ũrehetagwo. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa trauma bond nĩ atĩ andũ aingĩ meho no matiũĩ hetagwo atĩa. Maugaga no wendo, maugaga wendo nĩ gũkiranĩrĩria, maugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ mbara, gũtirĩ relationship perfect. Yes. No haha hena kaũndũ ka mwanya, tũraria ũhoro wa trauma bond. Rĩu no nginya wambe ũmĩname. Ũngĩthiĩ supermarket ũkore ũkwendaga mĩgate, ũkore mĩgate marĩtwa matarĩ, maratathi matarĩ mandĩke nĩ kambuni ĩrĩkũ, ona mũgate ũcio ũngĩkorwo ũragucĩrĩria atĩa, ona wĩna karubu kega, ona kaba ũthiĩ he mũgate mwandĩke nĩ ũroneka wandĩkĩtwo kambuni ĩrĩkũ, Very tondũ nĩ true. labeled. Very true. So ikinya rĩa mbere rĩa kũhota kwĩhonokia thĩinĩ wa trauma bond Oh, yes. nĩ kwamba kũname, uge atĩrĩrĩ, na ndũgetigĩre, na wehere thĩinĩ wa maheni macio marĩrĩ atĩ no relationship is perfect, gũtirĩ kwega. Ĩĩ, no nĩ ma, no rĩu amba ume confusion-inĩ. Uge atĩrĩrĩ, ũyũ ti wendo. Oh, yes. Gĩkĩ nĩ kĩheritha. Kĩherithanio. Ũtegwĩtigĩra wona wetĩkĩra kwanĩrĩra ũguo thĩinĩ waku, ũyũ ti wendo ngoragwo thĩinĩ waguo, gĩkĩ nĩ kĩherithanio. Kuma hau he maũndũ matatũ mahanĩka thĩinĩ waku, thĩinĩ wa system yaku. Nĩ marĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere, confusion nĩ yathira, tondũ ona mũndũ ũcio ũrĩte e itũra fulani rĩ, ambaga kũria andũ hau, kamũria na bathi gũkũ nĩkũ, na ũmũthĩ ũyũ ũkuoya Google Map ũingĩre ũrore. The moment wamenya nĩ kũ ũrĩ rĩ, rĩu ona nĩ ũkũhota nginya Google Map-inĩ kũrora wone how far are you from where you are lost from. Wanyita? Ũhote kuona ũraihĩrĩrie ha By na the kũrĩa way. ũkwendaga gũthiĩ. Rĩu kuma hau confusion nĩ yeka atĩa? Nĩ yambaga. Ũrĩa lost, no rĩu confusion nĩ yathira. Kĩndũ gĩa kerĩ, Oh, yes. you have shifted back power to yourself. Nĩ woya hinya rĩu, nĩ woya wathani, tondũ nĩ wamenya kĩrĩa gĩkũrĩaga. Nĩ wanyita? Nĩ wamenya kĩrĩa gĩkũrĩaga, koguo nĩ wagĩa na hinya. Then ũndũ wa gatatũ, nĩ ũndũ wa ũguo madam agweta rĩ, ũhoro wa blame shifting, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, abuser rĩ, tugire abuser ũyũ rĩ, ndikwenda tũriganĩrwo hau, mũndũ ũyũ nowe ũrakuonia ruo na nowe ũrakũhe comfort na amanĩnji kũ keep cycle ĩyo, tondũ rĩrĩ nĩ akwa isolate-ire, nĩ amanĩnjire gũkwa isolate, gũkweheria, gũkũiga haraihu na andũ arĩa mangĩgũteithia, kana gũkuonia andũ arĩa angĩ othe rĩ matiĩciragia wega. Mũndũ ũrĩa wĩ hakiri njega thĩ ĩno no mũndũ ũcio. So we nowe arabu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gũkuonia managĩ maingĩ thutha wa gũkũhĩtĩria rĩ, Oh, yes. ũkariganĩrwo na ũkagĩa na hope. So ũndũ ũcio wa gatatũ nĩ atĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩu wĩ harĩa rĩ, thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu rĩ, warĩkia kuga ũguo rĩ, confusion ndĩagĩthira na nĩ warĩkia ku gain power, then self blame rĩ nĩ yakinya mũico, tondũ rĩu nĩ wamba wamenya atĩrĩrĩ, koguo ndiguaga ruo rũrũ tondũ ndĩ mũru, njiguaga ruo rũrũ tondũ ndĩ cycle-inĩ ĩno ĩtagwo trauma bond. Meciria makwa nĩ mohanirio na the abuser. Oh, yes. Nĩ ta mũndũ wĩ njohi-inĩ etĩkĩra uge atĩrĩrĩ, niĩ ti gĩkeno nyonaga njohi-inĩ, njohi ĩno rĩ ti ũteithio ĩheaga, nĩ ũkombo. The moment a label atĩ this is bondage, Oh, yes. kuma hau mũndũ ũcio nĩ egũcaria njĩra o yothe angĩona ya kwehera thĩinĩ wa ũkombo ũcio. Ndiĩ kana tũgũthiĩ step 2 kana twambe tũthiĩ he madam aheane yake kana? Nĩ ũngĩatũhe step 2 nĩgetha nake tũcoke tũthiĩ he madam, Thank you. Nĩgetha tũkĩigue. So ndigũkĩenda kwaria mũno, arabu na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũshare. Nĩguo. Rĩu rĩ, Oh, yes. ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ wega wambĩrĩrie kuma hau ũtige gwĩka atĩ kũhakĩrĩra maguta kĩrĩa ũramenya ti kĩega. Tiga gwĩta wendo harĩa hatarĩ, na ũtige kũhana rĩu tora pamper kĩndũ kĩũru. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ magĩtetera andũ acio Ĩĩ. oru. Actually nĩ wega mũno wagweta ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩtie kĩũria ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩmenya atĩa e thĩinĩ wa trauma bond? Biũ. Na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya wĩ trauma bond-inĩ. Wĩkoraga ũgĩtetera mĩtugo ya mũndũ ũyũ, ona nginya rĩmwe kũmĩ justify, no we nĩ ũramenya ruo rũrĩa akuonagia mwĩ nyũmba. Oh, yes. No mũndũ ũngĩ angĩũka ũkanjia gwĩka atĩa? Kũmuonia the opposite. Ona nĩ kuona ka video ka mũndũ ũmwe, prominent person thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũndũ ũcio nĩ wakĩnjĩkĩrire kĩeha o ta ũrĩa nake wamwĩkĩrire kĩeha mũndũ ũcio, kuona mwarĩ akĩhũrwo nĩ mwanake ũrĩa mũhikĩtie. Very true. Na mwanake ũyũ, rĩrĩa baba wa mũirĩtu aroka gũ confront mwanake ũyũ rĩ, mũirĩtu ageka atĩa? Aka protect Akamũtetera. mwanake ũyũ. O wega. Ĩyo nĩ trauma bond. Ndũrabatara kwĩrwo e thĩinĩ wa trauma bond, tondũ the abuse, ũrĩa ũrakũ abuse, nĩwe ũra justify na nĩwe ũratetera. So rĩu ũndũ ũcio nĩ wakora atĩrĩrĩ, waingĩra rĩu step 2 rĩ, nĩgetha ũtuĩke wa gũkũka ĩndũ akĩnĩ mũndũ ũcio na wa ũrĩmbo. Rĩu ũingĩre harĩrĩ, tiga tiga, don't pamper anymore, ndũgapampe rĩngĩ, ndũkahakĩre, ndũgathaithĩrĩre ũndũ mũru. Akorwo ũndũ nĩ mũru rĩ, rĩu wambĩrĩrie kũũtreat tondũ kĩ mũru, na ti kuga rĩu wanjie haro, ti kuga wanjie irumi, ti kuga wanjie kĩ, nĩ kwanjĩrĩria rĩu gwĩbanga na kũrũgama position-inĩ ya rĩrĩ ya kũhũrana na ũndũ ũyũ kana kũregana naguo, handũ ha kũũtumberia na kũũkua ta kana ũkongithagie. O ta ũrĩa Wĩhenia tũkwĩragwo thĩiniĩ. haha ũhoro wa kana na nyina, rĩu wanjĩrĩrie kuongithia ruo, kuongithia ũndũ ũrĩa mũru, tondũ rĩu nĩguo ũkoretwo ũgĩka. Rĩu wambĩrĩrie kũrega gũpampa kana kũhakĩrĩra maguta ũndũ ũcio ũtarĩ mwega. Okay, thank you, thank you so much. Ah, mwiroreri, he mwihoko wakwa no ũgĩthikĩrĩria ũrĩa niĩ ndĩragĩthikĩrĩria. Na rĩu Grace, no twende kũmenya rĩrĩ, ah, nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ mũno, no no twende gũcoka tũmenye ndariri iria mũndũ angĩona age kũ-ignore, iria ũngĩra mũndũ kana mwĩroreri kana ona mũndũ ũragerera na rĩngĩ nĩ arona tũmaũndũ tũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwĩra, ũmwĩre hau wona ndũgakorwo ũkĩhũthĩrĩria. Ĩĩ, rĩu rĩ, rĩu ũraria ũhoro wa red flags. Yes. Ũngĩmenya atĩa ũrĩ you are going into a trauma bond? Oh, yes. Tondũ ngwĩciria ndegwa nĩ arĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa ũcio wa kũmenya nĩho ũrĩ, tondũ nĩ ũramũtetera. Aya, kĩndũ kĩngĩ tũkwenda tũmenye nĩ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa we wauga nĩ waigua ruo, agakũ dismiss, agakwĩra atĩrĩrĩ, ruo rũu rwaku rĩ, nĩ gwĩtua ũretua. Koguo nĩ harĩ handũ twĩragwo, "You are too sensitive," anga we ndũĩ kuoya maũndũ matarĩ, you can't take a joke. You see, koguo rĩ, ona gwĩtwo tũmaũndũ tũngĩ twĩtagwo atĩ we ũgetwo wĩ kĩrimũ kana ĩgũcokio na thĩ, no agacoka agakwĩra, "I was just joking." Nyuma no marakara, iwe ndũĩ ũrĩa hanaga rĩrĩa ndĩ mũrakaru. Akahũthĩria You na see, akeherera. Na ũgacoka ũgoka ũkapampwo, ũkerwo, "Ah, tiga gũkua ũndũ ũcio na hinya mũnene." Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ndũgũ thaa ici and na andũ arĩa mara date, red flags cia mũndũ ta ũcio rĩ, cikoragwo cirĩ wendo mũingĩ, ũrĩa twĩtaga love bombing, ũkonio wendo Rĩu tũkĩrĩ mũnene. Mweri wa wendo, matigũka na wendo ũcio. Rĩu ũgũka, kĩndũ kĩrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, wendo ũcio rĩ, at least ũhe mĩeri 3, tondũ by the time mũradate na andũ nĩ matige gũcoka kwambĩrĩria gũikarania, macemanie mweri wa mbere, Ĩyo nĩ kũgĩa first mistake. Kũgĩa gũ conceive mweri wa mbere. You see, gũthiĩ kũgũranĩra indo mweri wa mbere, ĩ mĩeri ĩno ya mbere ya gatatũ, ũmĩrĩria, tondũ ndũngĩhota kũmenya. Ndirikanaga my friend athire makĩmenyana na mũndũ, within a month, mũthenya ũrĩa mahikanirie, mainũka mũciĩ, kĩroko gĩkĩ kĩngĩ kĩnini, ndũĩ rĩu nĩ mambĩrĩria gũikarania hamwe, nĩ agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ ũcio. Thimũ yahũrirwo kĩroko na oya thimũ rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ mwena ũrĩa ũngĩ amũririe atĩrĩrĩ, "Where is my dad?" Mũirĩtu ndarĩ amenya mũthuri ũyũ nĩ arĩ ciana, no rĩu rĩ, nĩguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota, harĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩ no aria mwanake. Mũthuri rĩ, mũthuri amwĩrire, "You never asked." Ĩ tondũ rĩu rĩ, tũrĩ kĩwendo-inĩ gĩkĩ kĩingĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ aingĩ mamenyaga, meciragia wendo nĩ safe. Ũguo rĩ, rĩu we wahota gũka na naivety nyingĩ. Rĩu ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wendo ũyũ mũnene atĩ obici ũtũmagĩrwo mahũa every day, ranji ũgatũmĩrwo ũkiumĩra ũguo, e hau akũinũkie, wambĩrĩria wauga nĩ ũrenda gũthiĩ kuona, ĩ tũrĩ na kĩndũ tũreka na my friend twabangĩte tene, arenda gũgũtwara na ikare kuo. You see, mũndũ ta ũcio rĩ, care and control cikoragwo cirĩ, there is a very thin line. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakuonia na agakwĩra, "Hi, niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũyũ ũtũmaga njigue ũrĩa ndĩraigua, ũrĩa ũnjiguithagia," nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgĩ wa kuga atĩrĩrĩ, ũtakĩnjũĩ ũranjĩra no tondũ wa thikũ ici cigana ũna atĩ ũguo nĩguo njigua. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga atĩ ũyũ nĩwe mũico, angĩkorwo harĩ na chemistry na attraction ĩyo. Koguo rĩ, nguga atĩrĩrĩ, tiga Kũ make decisions that cigũcenjia mũtũrĩre waku mĩeri ĩyo 3 ya mbere. Amba wĩcirie, ĩtĩkĩra dopamine ĩno rĩ ĩikũrũke nĩgetha wambĩrĩrie Orĩrie, gwĩciria atĩrĩrĩ mĩarĩrie. na meciria na wambĩrĩrie kwĩyũria na tũmaũndũ tũngĩ ndana work na andũ. Makambĩrĩria kũnjĩra week 2 tũrĩ hamwe, twathiaga ũguo taũni, ngĩcokia kaũndũ kana ngĩ make joke, ngĩtamũrwo ikobi. Week 2 tuthiĩte ũguo, tũthiĩte ka date, ngĩka kaũndũ gatamũkenirie, akĩndamũra ikobi, agĩcoka akĩnjĩra, "Wũi wũi wũi, ndigũmenya." So anger management, very important. Na ningĩ ũkaroraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩa na kĩũndũ, tondũ rĩu ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na kĩndũ tugaga mastery of self, ĩ kũhota mũndũ kwĩjimundu, waigua wakorwo nĩ ũraigua whatever the emotion, Oh, yes. ndũrĩ na gatagatĩ, you are extreme. Kana nĩ gĩkeno, nĩ extreme, nĩ ndĩrenda gũkũhikia, nĩ ndĩrenda gũtwara kũrĩ mami witũ, nĩ ndĩrenda ũguo, na mũndũ ndakũĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, Hena ciũria. Haha rĩ harĩ na kaũndũ. Aya ũgatuĩka ĩna bosi ũcio waku rĩ, niĩ ndimwendete, nĩkĩ gĩtũmaga agũtiriti ũguo? Andũ aya matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, we wĩ mũndũ wa bata, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩa mũndũ ambĩrĩria kũrora maica maku, kĩrĩa gĩothe arona nĩ arĩ na negative ũcio, nĩ rĩu nĩguo marambĩrĩria gũkũ isolate. Na nĩ gĩkĩ nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, we call it grooming. Mũndũ ũyũ arakũ groom tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, na arabu aroraga rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ mũrĩ hamwe nake rĩ, nĩ aroraga weakness ciaku. Koguo wĩ ta mũtumia ũgĩe na confidence ya ũrĩa ũrĩ, na nĩ njĩraga andũ practical things. Date ya mbere, tiga gũtwarwo, oya Uber ona wĩrĩhĩre. Yes, tiga kwenda gũtũmĩrwo tigiti. No, tondũ rĩu rĩ, weakness ici rĩ, nĩcio ekũ build on, you see. Yes. Na atĩ rĩu mũndũ nĩ akũmenya, nĩ arenda kũmenya gwaku, na nĩ arenda gũkũrĩhĩra nyũmba, na nĩ arenda gũthiĩ ũthiĩ ũthondekwo njuĩrĩ no Koguo andũ haha matige nĩho kũhanyũkĩra maũndũ. Haha nĩho ndĩrenda andũ maigue. Airĩtu nĩ mathikĩrĩrie. Maiguĩte. Agakiuga atĩrĩrĩ, nĩ agũgũtwara saloon. Wathiĩ saloon, akauga njuĩrĩ yaku ũgũthondekwo atĩa. Wathiĩ, nĩ arenda gũkũgũrĩra nguo, akauga ũgũre ĩno. Neti ĩrĩa rĩngĩ ũrenda. Ĩĩ, na wauga ndio ũrenda rĩ, akarakara. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona those are control issues. Niguo. Thank you muno makiria. Ndona mathaa mahanyũkĩte mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Ndegwa, nĩ ingĩenda hihi ũgũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri no mũhe advice, mũndũ rĩngĩ wanekora ho, hena andũ maumĩte na hena mũndũ thaa ici wĩho na hena mũndũ ona ataramenya harĩa arĩ, ciugo nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you mũno. Oh yes. Na njuge o ũguo tugire, nĩ warĩkia kũmenya na kũnĩ mũndũ ũcio, nĩ waũhe rĩtwa, na kuma hau nĩ wambĩrĩria kwĩhonokia kuma thĩinĩ wa mũtego ũrĩa kana kĩherithanio kĩrĩa. Nĩ wega ũ create boundaries. Boundaries ici nĩ gwĩkĩra mĩhaka. Ũririkane rĩu transport ĩno rĩ, kana wendo ũyũ wa kĩherithanio rĩ, ũratũmĩte ũikare wĩ mũndũ ũtarĩ na mĩhaka. Rĩu wambĩrĩrie gwĩkĩra mĩhaka emotional, nĩ harĩ harĩa ũtangĩtĩkĩria mũndũ akĩre na mĩario na ciĩko. Na rĩu kuma rĩu rĩ, kwĩ maũndũ angĩgwĩka ũrĩa ũramũthaithaga na nĩwe ũhĩtĩtie rĩ, rĩu ũgatiga na wanjie gũ train system yaku, tondũ system yaku nĩ corrupted already na ĩmenyerete ruo, na ĩyo ti form njega. Koguo rĩu nĩ ta mũndũ wĩ rehab-inĩ, ũrageria kũ detox mwĩrĩ waku. Rĩu ũra detox system yaku kumana na kĩ na kĩherithanio kĩrĩa. Na nĩ wega ũhoro ũcio tũrauga, ũhoro wa isolation, kana ũhoro ũyũ mũndũ ũyũ a-succeedire gũkũiga haraihu, ũkweheria na support system na andũ arĩa mangĩgũteithia rĩ, ũririkane na ũmenye gũikara haraihu na andũ kana kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũheaga kĩherithanio hinya. Nĩ gũkĩrera, nĩ ta gũkĩhe iria. Na hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kumĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ ta rĩu ũguo tũrĩ thĩinĩ wa show ĩno, ũgathikĩrĩria, ũgacoka kuma haha rĩ, no wethe madam, madam, no ũnjethe, no wethe mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, rĩngĩ mũndũ wanagerera ũndũ ũcio kana ũgĩ ta ũcio, akorwo nĩ nginya Facebook na kũrĩa kũngĩ, wanjie gũcaria information ĩrĩa ĩgũgũteithia thĩinĩ wa gũtaũkwo ũndũ ũyũ, ume thĩinĩ wa nduma na thĩinĩ wa kwa isolatwo. Wambĩrĩria kũmenya maũndũ rĩ, na wambĩrĩria gũthikĩrĩria na kwaria na arĩa mangĩgũteithia rĩ, andũ arĩa safe, handũ harĩa ũraigua wĩ safe, kuma hau nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Gũtoria body ĩrĩa ĩkanjia gũtuĩka weak. Na no wega kũhoera ũndũ ũcio, Oh, wow. na tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ na agakũhe direction thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Without spirituality, hatarĩ ũhoro wa ũngai thĩinĩ waku rĩ, mbara nyingĩ ndũngĩhota gũcirũa. Koguo nĩ wega wĩnyitithanie na Ngai nĩgetha akũhe direction ya mũtũrĩre waku. Tondũ o ũrĩa ũraikara haraihu na Ngai, noguo ũgũtuĩka confused, ona ũndũ ũrĩa wothe wageria ũkaga gũthiĩ na mbere. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kwehera thĩinĩ wa fantasy ya maũndũ marĩa mega One. mũndũ ũyũ anagwĩka, atĩ ũrĩa mwambanĩrĩirie, oh, we met somewhere, what he did for me, nĩ akĩire mami nyũmba, anga nĩ akire atĩa, ona tũingĩ. mũirĩtu anga nĩ anjĩkire ũũ no ũũ. Wehere fantasy-inĩ, Nĩguo, wĩtĩkĩre tũkĩrĩkĩrĩria. kũingĩra thĩinĩ wa reality. Reality ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, wĩ thĩinĩ wa wendo wa kĩherithanio. Wĩ thĩinĩ wa kĩherithanio, ndũrĩ thĩinĩ wa wendo. Na tondũ wa mathaa, no njage kuga maũndũ maingĩ na Nĩguo. njigue Nĩguo. tũrĩa Rĩu ona ndĩmũrie. ingĩenda Njĩtagwo Ndegwa. tũtwĩre ũrĩa tũngĩkuona na second 30 Thank you nĩgetha mũno. tũthiĩ na second 30 he Thank you Grace. mũno. Nĩguo. Asante. Yes. Njĩtagwo Ndegwa Steve GM. No mũnyone Facebook na rĩtwa rĩu, Ndegwa Steve GM, ona TikTok, ona YouTube na Instagram. Na nĩ njĩkaga virtual counseling ona physical counseling kũrĩa Kahawa Sukari. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you mũno makĩria, Ndegwa. Grace, ũgũtũtiga na ciugo irĩkũ? Ngũmũtiga na ciugo nĩgetha rĩrĩ. tũmenye kũrĩa tũngĩkũrutia, na nĩ tondũ andũ arĩa nginya mangĩenda gũkuona rĩngĩ me handũ hau, na ndagĩka ĩmwe tu. Ĩĩ, rĩu Yes, rĩ, andũ no manyone na ndĩ Facebook, Therapist Grace Kariuki. Ndĩna website, gracekariuki.co.ke, na mũndũ no anyone kũu, nĩ ũkuona how to find me. Ndĩna YouTube channel. Oh, wow. Ndambĩrĩirie o hĩndĩ ya COVID, koguo ndĩna information nyingĩ piũ ya ũhoro wa ihiko na mental health. Koguo mũndũ no anjethe Live by Design with Grace Kariuki, ũguo nĩguo mũndũ ekũmenya. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, wĩ mũndũ wa bata, na Ngai akũmbĩte na agakũhe indo ciothe ũrabatara, cirĩ thĩinĩ waku. Tiga gũcicaria nja. Rĩu wakorwo wĩ handũ hau confusion-inĩ, kana nĩ ũramenya harĩa ũrĩ na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũkuma, caria one of us kana mũtarani o wothe, ũmwĩre, "Ndeithia kũ unstuck maũndũ matatũ." Akũhe ũtige gũtuĩka powerless, ũtige gũtuĩka helpless, na ũtige gũtuĩka hopeless. Nĩgetha rĩu rĩ, thĩinĩ waku rĩ, tũgũteithie ũkĩre. O ũguo my brother uga, nĩ atarĩria wega piũ. Koguo rĩ, session ciakwa rĩ, ikoragwo ici 6 cia gũgũteithia wĩmenye na ũmenye harĩa ũrĩ, clarity, insight, and then you can now have power to live. Wow. He rekei ndĩmwĩre, he Ngai angĩkenda, ihinda rĩngĩ nĩ tũngĩkĩmwĩta no moke. Ĩĩ, tũgũka. He, topic ĩyo ndona ĩ very wide. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ihinda rĩrĩa mwagĩũka na mwagĩthiĩ mũteithie andũ biũ. Amen. Asante. Mwĩroreri wakwa, angĩkorwo nĩ wacererwo, maya ti mahinda marĩa tugaga ũcererwo na wĩikare ũguo. Aca, rũga mwena wa YouTube, rũga mwena wa Facebook, tabarĩra ĩno yothe ũrĩa twambĩrĩirie, nĩ ũkwamũkĩra maũndũ marĩa mothe twarĩrĩria, na nĩ maũndũ ma bata. Na mũndũ ũramenya nĩ agereire kana nĩ aragerera, mũikĩrie link ĩyo, nĩ egũteithĩka. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Thengiũ nĩ kũhũmũka naniĩ, tũcemanie mũthenya wa rũcio. Good night and bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega, noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya.